Maria tukuhaririirie kirerebe hwaini. Atongoria guthina mbere kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang. Kinya neitu mama ni tu thutha wa the no kondera mundu ndeithia na kena ndirĩ na kena wera mundu nyumba ni ukucingĩrwo akurira ingĩrwo nyumba nake aragukua ta mundu wiyethagira. Nguraro cia mirurungano guturia mundurume mona thina kaunti-ini ya Nyeri. Arume kurio meiturage niguo kunyihia thina wa meciria. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Na President Ruto kuga atongoria a mugithaniro matifati kuheo wathani. Tariki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 muthi uria turakungwira muthenya wa ama baba othe kana Father's Day. Kuri muthuri wothe baba unajirira muthenya wa umuthi, Happy Father's Day. Titikire kunyitio geni thini wa mutamburuko wa mohoro makirire hwaini wa muthenya wa umuthi. Maria andiki aito a mohoro matinda kona ciothe magikumathirie ni rito riakwa ngetika wa karura wa nyitu nake muteithiriria na njira ya cieko tio Liz Wangari. Na tukigira mohoro-ini maitu ni ati President William Ruto ni amenereirie aria mararuta thirikari ya Kenya Kwanza mahitia akiuga matire na mubango wa gutwarithia bururi na mbere akiaria ari kanitha-ini wa Friends Workers Kivawa agicigo-ini kia Obunge kia Lungali kaunti-ini ya Kakamega. Ruto augite aria mari mwena wa mungithaniro marahunjia irumi rumena niguo kugayukania a Kenya na mithingi ya ukavira na ndageana wathani kuri andu ta acio. Mase Wadi wa Muriithi ni orato hingurira na riboti ino. Kanitha-ini wa Friends Worker Kivaiwa Lugari kaunti-ini ya Kakamega, President William Ruto arina atongoria kiberi amenereirie aria augite mari mung'ethaniro-ini wa thirikari akiuga matire na mubango wa gutwarithia bururi na mbere otiga kugayania a Kenya na ndari bindi angimatigira thirikari. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Ni mtakubali hii story yao watu ambao hana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Agitetera thirikari nyandadoku, Ruto augite aretete atongoria kuma ciama-ini itiganite kumuteithiriria kumba thirikari iri na wiguano indi ndegwitikira aria mataramwendera wega kuthoga thayu wa Akenya na kumaima uthii wa na mbere. Kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando. Wao watu sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula bamwe na atongoria aria mekumagarite Ruto magikindira ciugo ciake merite President abinge matona baba amu maitho maciura matire magiria ng'ombe kunywa mai. Huwezi kukosa wale wanatukosoa. Na mimi niliambia rais wakati wa National Prayer Breakfast, Biblia inasema
no weapon formed against you will prosper. It doesn't say no weapon will be formed against you. But when that weapon is formed, it will not prosper. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja marina murunawe Fernandes Barasa morete thirikari kuruturura aria othe marebithania na gikuo kia Albert Ojwang na kiboto kithingatio. Kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambao ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover-up. Kusikue na cover-up. Haki itende? Atongoria ma ithuiro ria bururi meranĩire kuthii na mbere kunyita mbaru thirikari makiuga ni monete urugari wa maundu mothi wa na mbere maria mokanagia na gukorwo thirikari-ini. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Riri bururi werekeire gukinya mwaka umwe kuma mbeu njithi bururi-ini kumururuka kururungana kumenereria mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025. Ruo rwa mirurungano iyo no ruthiite na mbere kuhutia miturire ya aciari aria morirwo ni ciana ciao undu umwe na aria magurarire. Kaunti-ini ya Nyeri, Daniel Ndirango ni aratariria uria muturire wake ucenjetie thutha wa kuguru gwake kwa umutho kurathwo maita meri tariki 25 mweri-ini ta uyu mwaka muhituku. Kama wa Mwangi ni gutuhaririirie ripoti ino. Sometimes I demand to die. Thaa kenda cia muthenya tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni mathaa megutura meyandikite ngoro-ini na meciria-ini ma Daniel Ndirango, muthuri wa ukuru wa miaka 37 na ithe wa ciana ithatu, uria ukoretwo atari kuguru kwa umotho hakuhi mwaka umwe riu kurumira mirurungano ya andu ethi muthi ucio. Tucemanitie na Ndirango uria uratuire akuaga mirigo gicukiro-ini kia Nyahururu tauni-ini ya Nyeri ari mucii gwake itura-ini ria Witemere makihariria we na family yake guthii igongona ria kungania mbeca cia kumwethera kuguru gwa gwikirwo niguo kumuhuthiria mithiire. No hihi gwathire ati agikora haha Nguite murigo wakwa ri ndambire kuigua ndaganda kugura ngiriko ai niki kugeria go step uguo ri kuguru gukiraga gwika atia kumuvu gikirire rĩngĩ ngĩigua ai kaũndũ karĩa ndarĩ njũkĩhandaga ningĩ ndawa kaigua rĩngĩ kumbe nĩ rithathi ya kaigana ya kerĩ rĩu niĩ no kũgwa ndagũire. Kũgwa kũu nĩkuo kwarĩ kĩambĩrĩria kĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre wake, kuona thikũ 8 thutha ũcio marĩgĩtarĩ nĩ mamumenyithirie matingĩahotire kũhonokia kũgũrũ kũu kũrĩa gwakoretwo kwambĩrĩria kũbutha. Niĩ ndiũĩ gĩtũmi tondũ niĩ ndiendeite mũndũ thakame, ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ndiathina yakwa ni ndorete nyendete cai na cabaci gũkũ taũni othe nĩ manjũĩ gwĩtana kama matatu-inĩ no nĩ ndi ndakĩhoya mũndũ no rĩu niĩ ihinda nĩ nditũheire mũno. Ndirango ũrĩa ugĩte ndanyitĩte itemi o rĩothe mũrũrũngano-inĩ ũcio na bata wa kũmathĩra bamĩrĩ nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie kũgeria gũtuĩkania gatagatĩ ka arũrũngani. Arauga mũtũrĩre wake ũritũhĩte maita 10 ma ũrĩa kwarĩ hau kabere. Nginya ndaitu mamenire tu thutha wa the no kondera mũndũ ndeithie na kena ndirĩ na kena wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo akũria ũraingĩrwo nyũmba na kĩ aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Anajishukia yeye mwenyewe, tunakaa tunaongelelea, asio kujishukia juu. Nukanga namwambia vipi, hukuna mtu aunangi ajali pia mimi naweza ona sunona. Naona agĩethagĩrwo kũgũrũ gwa gwĩkĩra nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũng'etia kuma kaunti-inĩ ĩno arĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo niĩ no nyende kuona thirikari ĩrĩa ĩyo ĩkĩhe imwana ici nini gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rũu nĩ ruo rũcio rũitũ andũ aya mena ũgĩ na ndũngĩhota kũmahenia
ukumuhenia aigira macini-inĩ yake ya thimũ kana laptop nĩ atĩa utakĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mũthuri ena indo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro na makĩria kuma kĩama kĩa Wiper nĩ mamenereirie gĩko gĩa kũragwo kwa Albert Ojwang makiuga ciĩko cia njũragano moko-inĩ ma borithi no nginya ikinye mũthia. Atongoria aya oho nĩ mehĩtĩte kwa kũnyitanĩra na thirikari ya William Ruto makiuga nĩ thirikari ĩna thakame moko. Ikuo Wamboshi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kimwe rĩu kuma Albert Ojwang oragwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kumenereria ndeto ĩno. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. Serikali inajua. Na hivyo ndio tunasema maisha ya binadamu ni muhimu sana. Ndio Mungu akasema usiue. Nĩmokĩrĩire President Ruto makiuga ciĩko ici nĩwe ũracihe kanya ga gũtabanio makĩendekithia mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat aikio ngono na hingũrĩrwo thitango. Lagat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. But anakatilia tu because they must be kushikali. Imetosha jameni, haistahili siku nyingine, tupunguze. Huye unaemuua ni mtoto wa mama fulani, huyo unaemuua ni mtoto wa mzee fulani, huyo unaemuua ni bwana ya msichana fulani. Moritie munene wa borithi Douglas Kanja gutiga kuherithia maabitha a borithi arĩa matarĩ na mahĩtia rĩrĩa mũhĩtia munene atigĩtwo na wĩyathi. Mbona hawa askari wote washikwa wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashikwa? We demand that justice be done na Bwana Lagat aliyehusika stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted. Maugĩte ungumania njũragano na kuhinyĩrĩria mũhuko wa Wanjikũ nĩ mamwe ma marĩa thirikari ĩno ĩkĩrĩire makĩria. Hii housing fund inasaidia nani? Nyinyi mko na manyumba? Housing fund hiyo ni biashara ya mwenyewe. Economic empowerment, unless it has changed the meaning, haiko dishing out handouts. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. Oho atongoria mehĩtĩte na kuga yurage kĩaga matingĩingĩra thirikari-inĩ ĩno kuona marauga ĩrĩ na thakame moko. I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition of blood near Ojwang, and we issued a statement, kama official position. Marĩtie ũũ igongona-inĩ rĩa gwaka kanitha wa Salvation Army Corps mwena wa Karen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Nĩ ngatho Ikua. Mweri wa gatandatũ o mwaka ũkoragwo ũrĩ mweri wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria kũrĩ arũme. Na matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado, arũme marĩ na mathĩna ma meciria, wagi wa mbeca, kũhũrwo nĩ atumia, kwĩmwo mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. O ũrĩa matukũ marathiĩ matirũkĩte noguo kũragĩa na gũcenjia kwa maũndũ, thogora wa mũtũrĩre naguo ũgatindĩkĩrĩria aingĩ kona-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maya mothe mĩonere ya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩ ĩcenjetie. Mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ tũkĩrũmbũiya ũgima wa meciria kũrĩ arũme na arĩa makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩnene mĩciĩ-inĩ, tũrenjera na kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ o na arĩa twaranĩirie nao marĩ na maya ma kuuga. Kĩndũ kĩrĩa mũno kĩracangĩra arũme magakorwo na problem ya mental health ambayo nĩ maũndũ ma hakiri kũmathumbũra rĩ, nĩ maũndũ economic nĩ kuga nĩ maũndũ ma mbeca. Ũgakora maica nĩ mambatĩrĩire mũno,
responsibilities nĩ nyingĩ, nĩ ũrathomithia, nĩ ũragũra irio, nĩ ũragũra kĩ, watuorie indo icio ciothe rĩ cigakorwo na goro nginya kũrĩ ũrĩa we uonaga mbia. Na mũthuri ũcio mũrigo wothe nginya cukuru nginya maũndũ mothe nĩ wagomeirwo aigĩrĩirwo acoka avutwo wĩra na nĩ mabiũ nginya mabiacara nĩ mũrona methe mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ ti kwega bũrũri ti mwega tondũ biacara ciĩ thĩ ũguo na depression na horo wa mental health nĩ wĩingĩhĩte mũno nĩ kuongerereka ũrongerereka kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Tirenda gũtiga gũikara ũrĩa maraikaraga ũkĩgeria kũ-maintain ũguo rĩ ũkagĩa na thĩna no nĩ thĩna ũtaronekana maitho rĩu tũikarangĩte o ihinda rĩrathiĩ na mbere ũgĩtuĩka damaged nĩ ũndũ ũyũ rĩ rĩu ũgoka ũgakorwo nĩ wagĩire nginya thĩna wa mwĩrĩ na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ gũkũ ũracemania na mũndũ ebara nĩ ũmũringaringie nĩgetha igue one nĩ mũroranĩte no meciria matirĩ hau. Kũhũrwo na kũimwo mĩeke ya kwĩyaria arĩ cio ikuĩte mbũri ta tha nao aingĩ magetigĩra kwĩitũrũra thĩna ũrĩa ũthegeaga makĩria na amwe magekora maingĩrĩtwo na mũtondo-inĩ wa njohi. Arũme rĩrĩa marahũrwo matiĩtĩkagĩra kwĩyaria tondũ nĩ marĩ thoni mũndũrũme nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ aiguaga ũcamba ũrĩa akoragwo naguo rĩ ndangĩenda nĩ arĩ kaũndũ kau akaigua angĩaria atĩ mwana ume kuga nĩ arahũrwo nĩ mũka ukonaga ũndũ ũcio nĩ akiraga mũno ona mĩcemanio-inĩ ũkonaga no gũkira arakira akuaga na thĩna wake na korwo arũme biũ no mumĩre arĩa mũhũragwo to ti inyuothe mũkĩhũragwo arĩa mũhũragwo umĩrai uga nĩ ũhũragwo baba ndũkũrio uga nĩ ũhũragwo ũteithĩke. Ĩ hihi harĩ maya mothe nĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra arũme nĩ macokereria ũgima wao wa meciria. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe no nginya mũkorwo mũrĩ inyuothe. It's a concerted effort. Inyuothe mũkanyitana we ũkagitĩra mwana waku ithuĩ tũkagitĩra mwana witũ na arĩa angĩ makagitĩra mwana ũrĩa ũngĩ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arũme nĩ morĩtio kwĩyenda kwĩyaria rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa mũrimũ wa meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ngatho Wacuka na kũrĩ arũme othe arĩa merutanagĩria mũno makĩria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mababa tũmũririkanie atĩ nĩ tũmwendete na mũrĩ andũ a bata. Twĩtĩkĩrie tambũ tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ.
Kenya Organic Agriculture Network inyitanire na Kirinyaga County, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelam Kenya marafanga igongona ria mwanya nirio The Kirinyaga Agroecology Symposium rikahaneka tariki 19 na tariki 20 mweri uyu Kirinyaga University Grounds county ya Kirinyaga. Ni igongona rigakorwo na mweke wa mwanya kuri arimi edido cia urimi wa kimerera na nyiti utemi nundu wa kung'ethania na mathina ma maria maturigiceirie noguo gwetha na kugeria guthundura njira itiganite cia ukuria wa urimi wa kimerera. Anuj, were we sawa mutikamakenie ndire na u kariki ndurahota kurugama muti ungikenda wega ri ndugautarire honge tondu watarira honge ri ni ukunyihia maciaro ma elimu ira affect pituitary hypothalamus maundu macio ni matumagirira mundu rume na agaturethaga mwana na ndagiona. Gatha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati ritana ria kihoto guthingatithio njuragano-ini ya murutani na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang ndirithite na mbere na kurekererio. Atongoria kiama-ini kia ODM moriti thirikari kuhanyukia uthuthuria uyu na ihenya. Atongoria aya maigite no muhaka kihoto gikinyanirio riri makomithitie wongerereku wa njuragano irira tungio mbeu njithe. Mwandiki witu wa mohoro kama Mwangi wa Maina niwe tuhaririirie riboti ino. Rere ciuria nyingi thiete na mbere kwiyumiria iguru ria gikuo kia Albert Ojwang Omondi moko-ini ma borithi ari thero-ini ceceni-ini ya borithi ya Central muciĩ wa Nairobi. Atongoria matiganite a dini ni meyumiritie gukumithia njuragano eno. Kanitha-ini wa Holy Family Basilica muciĩ wa Nairobi, family ya Albert ni ririkanitwo mahoya-ini hĩndĩ ya mitha ya mutho wa kiumia. In a special way, we join other Kenyans this Sunday to pray for the reposing soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest him in eternal peace. Eternal peace grant to him, O Lord. May he rest in peace. Makanitha matiganite ni mahaririria mahoya ma kuririkana Ojwang rĩrĩa atongoria a dini mendekithĩtie arĩa othe magwetetwo njuragano-inĩ no meyeherie iturwa-inĩ ciao na mahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. To the Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, we urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation, and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Oho atongoria kiama kia ODM agitongorwo ni muikariri gito wa kiama kiu Gladys Wanga marenda President William Ruto ahingie kiraniro giake gia kunina njuragano bururi-ini. We want justice expedited. We don't want it by word, and we have seen people being taken, being arrested, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? We should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. We have an MOU with you. We have an MOU as Kenyans. As ODM party, one of the things we are talking about is that we do not want these extrajudicial killings. But in this broad-based government, we are saying we must be respected. Our lives must be respected. And under no circumstance will we let go the death of Albert Ojwang. Maya magithiaga na mbere aikari ya itura ria Frunzi mwena wa Malindi kaunti-ini ya Kilifi ni magomanite muciĩ-ini kwa ithe wa Ojwang kuria mashakaite Albert ta mundu wa andu na kuria kihoto giake githingatwo na ihenya. Na kila mahali akienda ulikuwa unapata kama akona marafiki hapo hapa na pale. Kila mahali, hata saa hii hata wazee wenyewe
wakikuja hapa watasema tu huyu kijana alikuwa kijana mzuri. Tuna kilani sana na tumeona kwamba waliokamatwa ni kidogo na ni wengi wahusika. Tunaomba serikali ya Kenya wote walioshiriki hicho kitendo wakamatwe na haki itendeke. Tunataka haki ya mtoto wetu Albert Ojwang itendeke, na hata sisi roho zetu zitatulia. Sisi tunaongea kama wanakilifi, tunalia. Girifotera Inooro TV retware yakwa ni Mwangi wa Maina. Tuguthina mbere ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki yorete a Kenya metikire kuhe thirikari kamweke ga kumarutira wira, akiuga riria President Ruto aiyukirie thirikari ya Kenya yari handu horu kiwonjoria kuona thii yothe yaumite handu haritu ni undu wa kinguki gia COVID-19. Kindiki akiaria ari kanitha-ini wa AIC kaunti ya Narok ni augite ati mibango ire yothe mabangite ni ya gutigirira wonjoria bururi-ini ni warahuka. Munini wa President Kithure Kindiki ni anyitanire na etikia kanitha-ini wa AIC wa Nairigangari Narok irathiro kaunti-ini ya Narok kuria oretia Kenya kuhe thirikari kamweke ga kuruta wira na nimekuona maumirira ma thirikari ino. We must finish the course. We must stay focused to finish. We must stay focused until we finish, despite the criticisms. Kindiki ona kihoyagira thirikari mweke wa kuruta wira no arahite kiria arauga ni mageria ma kugacirithia wonjoria bururi-ini kuona Kenya ni ambatirite kuma haria yari makioya wathani. Uchumi wa Kenya kwa jumla ulikuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika kwa ukubwa. Mwezi uliopita shirika la fedha duniani limesema kwamba katika hiyo miaka miwili uchumi wa Kenya sasa umetoka katika sehemu ya 8 kwa ukubwa barani Afrika na sasa Kenya iko namba 6 barani Afrika. Munini wa President onioretia Kenya guikara na urumwe na kuria tongoria kuhujia thayo. Wakazi walio wengi hapa Narok ni jamii ya Maasai, hata kama kuna jamii zingine ambazo zinasema Narok ni nyumbani. Sisi tunasema kwamba mahali Mkenya hapo, mahali amejipatia riziki, mahali ajipatia makao, mahali amepata kazi, mahali Mkenya hapo ndio nyumbani kwao. Atongoria arĩa mauma hamwe nake onao makiamũkĩra rĩtana rĩrĩ na kuria mũingĩ onaguo gũikarania na thayũ. Tuache mchezo, tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuombe Mungu. And then tuna postpone terms. Kupiga siasa hapa ni Mungu tu. Because you have to balance all interests. Now win. This is really where the whole face of Kenya is. Kwa hivyo tunapoona naibu rais ambayo is an ambassador. Handũ ha Inooro TV kuma mwena wa Nairigangari kaunti-ini ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbugua. Na riboti ya Wanyũike ni tukomba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Gutwirwo kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour.
ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guko Tips College ni makiria ya kothi. Guko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Shiristi, kautagiaria na karani. Weri umwere arugamio hiki uyu. Nduranyita. Tiko maka ni gwitigira. Wathi kwe mundu ucio umutharikire. Na kwa munyaka muru onora. Eguka gwi family ya Ruthura na rekomera horo witu. Egutumbura. Ni gukurugamio. Ni no kumumenyithia. Mutikauge ate dina mwira. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikarago iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki. Nimetungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio menda-ini yaku. Izo twalega kuheo masiwa fadi niki. Twalega kuheo guaranteed minimum return niki. Space ni ndio determine akiri okuona. Nguku tari na hygiene nduri na nguku. Arimi ni mahotete gukinyokia makinya ma kuhimbiria njira cia kiru cia urimi. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Na tukigira thini wa iharo cito ni ati Amos Kiprotich na Evelyn Chilchil nio mahotanire ihenya ria Rick Olbolosat half marathon ria rihanyukirwo umuthi rigitafanio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Governor wa Nyandarua Kiari Badirisha akiuga muoroto wa ihenya riri ria kilomita ni guteithiriria hari kugitira iria ria Olbolosat ria ni gituge kimwe kia uguciririo wa ugendi kaunti niyo. Mwandiki witu wa Nyandarua Peter Mwangi atidire akirumanira na mihango eno na tuhariria ripoti eno. Thini wa ihenya ria kilomita 21 mwena wa Rume ateng'eri momereirie riũa iruru hamwe na ũcindani munene na thutha-ini Amos Kiprotich ayukia uhotani akihuthira ihinda ria ithaa rimwe na ndagika 3 na sekondi 7 aumetwo thutha ni muruna kuma kambi ya Keringet Vincent Owet uria urikitie thutha wa ithaa rimwe na ndagika 3 na sekondi 16. Na kwa mwena-ini wa airitu Evelyn Chilchil ahotanite thutha wa kuhanyuka kwa ihinda ria ithaa rimwe na ndagika 12 na sekondi 28 aumetwo thutha hakuhi ni Jacqueline Chepng'eno uria urikitie ari wa keri. Imekuwa tactical dogo, bidii, Mungu saa yote tu. Changamoto ni marathon, ukikanyaga ina slipa. Kukua position 2 lakini sikutarajia hata nikuwa hapo.
Ni vile tulikuwa nimetrain na kujiamini, nikasema wacha niende nijaribu. Sasa nikakuja kung'ang'ana, akanilemea tu, ningepepa akanilemea hapa tu kwa mita 300 ya mwisho. Lakini nimeshukuru tu Mungu amenipea hii chance ya position 2. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Tulipata machi ya kutosha. Course ilikuwa sawa tu. Tunashukuru sana kwa organizers ya Iris. Wameorganize vizuri sana. Akiaria thutha wa mbĩtĩka ici, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte muoroto wacio nĩ gũteithĩrĩria kũhunjia bata wa kũgitĩra iria rĩa Olobolosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Lucy Moita. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũke gũteng'era mahenya mũthenya wa ũmũthĩ no twende iria rĩrĩ rĩtagwo Lake Olobolosat. Nĩrĩ iria rĩa kĩpekee thĩinĩ wa East Africa rĩa Highland Lake. Nĩrĩkoretwo na ũgwati wa kwenda kũũma kana gũthira. Ũguo ta andũ a Nyandarua tũnyitanĩire na Kenya yothe nĩtũrenda gũ-conserve iria rĩrĩ, na nĩkĩo thimu itũ ũmũthĩ ya second edition marathon you must support tourism and conservation. Nĩrĩ na conservation of endangered species, kwĩna grey crown cranes, tondũ nĩkuo kwĩna habitat ya ndege ya nyoni ĩyo, na nĩ iria rĩkuĩte ona hippo nyingĩ mũno. Iria rĩrĩ na hippo hakuhĩ 500. Mugĩte gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi mwena ũyũ, kuona nĩ kĩrĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka iria cikaraga gũkũ, na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri kũrĩgitĩra. Muoroto wa mahenya maya nĩ kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa Olobolosat, na kũringana na thirikari nĩ atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo kũgitĩra ona nyamũ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Ngiriboti ya Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Olobolosat, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Mwangi, na hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma hwaĩ-inĩ mangĩ na njĩra ndaya nĩwona cihanda wega thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ no tũkorwo tũgĩikia mwaro kũrĩa tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ, koguo thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell. But beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 16 wetandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIPS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7
kuma haria Kamakis turakwenderia ngiri magana kenda manaite na deposit ni ngiri magana meri na ndukariganirwo kuria Muiga ona kuno turakwenderia broti na ngiri magana matano na deposit ni ngiri igana rimwe tucerera wabici-inĩ citũ kuria Thika Victor Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi twina discounts utangiona kundu kungi mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 na meri tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kuma Githunguri gia Kiambu nginya Githunguri gia Thubukia, Mathare ya Nairobi nginya Mathare ya Ngong'u. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Inooro TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa gatagatĩ ng'a ka mweri wa gatandatũ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ kiumia na mweri ũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũthondeki wa bajeti na mũno makĩria riu tondu turathomeirwo budget haha mbere kiria kiri mbere witu ni watho wa kigina mwaka wa 2025 na ni watho ukoretwo na ciuria nyingi na we wina itemi ria gutariria mubunge waku ukwenda eke atia na watho ucio guithirania maundu maya mothe hamwe na maria moimirite kiumia giki twina mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Na twina mubunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Na no twirigirire gukorwo tukinyita ugeni ihinda ritari kuraya mubunge wa Gatundu ya Muhuro GG Kagombe na senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja. No tukwambiriria ndereti na aria me studio. Tukwambiriria nawe Gathoni tondu ni wokoretwo ugituma marima ugitura marima mariku muno mutaratara mugima wa budget na wa watho wa kigina. Kiambiriria ngwaci nyingi. Budget ni rathomirwo na mwaka wa 2025 2026. Mawoni maku megie kiria kirathomirwo ni badi mahana atia? Wa mbere Wawerũ wa Nyambura nyambe ngukinyirie ngeithi cia kuria ndatinda kuria Kiambu kanitha wa ACK Cathedral, ndacoka ndoima hau ndathie kuria Muthiga Kino Kikuyu constituency kundu kuma na macaka ya mucii Ungoni na kuri na athuri magucia kando tondu ni maronete kimenyithia ati ni ndiroka guku manjira ndigirire ni ndagukinyiria ngeithi amukira ngeithi icio cia andu a Gikuyu kuria gwitagwo Muthiga. Budget ni rathomirwo na njitikiria tu ona ni ngigeithia andu aria mathuraga kuria Githunguri tondu ni njo yothe me mikawa na aria angi me micii makirorera tabarira ino. Ndimacokerie ngatho ni undu wa kunyitirira na kuhoera na makiria muno na kunyenda. Budget ni rathomirwo Wawerũ na muthenya wa guthoma budget ni ndathomete budget yo hau kabere na wiki yo yothe hindi na turari na mieke ya kumiaririria bunge ndiatirire ona kwi muthenya twahingire bunge turi andu matanyihiire 10 tukigeria kumigariura na budget yo yathomwo ni ndironire ni budget o ya mutaratara ndinona budget ya kuguna bururi gukuria economy gukuria githomo gukuria ruhonge rwa urigitani. In fact iyo ni budget irari unconstitutional.
aria manjui ni maiguaga kuria bunge ni njugaga budget ino kana bill ino ni unconstitutional and irregular. Budget ira turathomeirwo irari unconstitutional and irregular. Unconstitutional ni kuga atiriri nditwaranite na watho wa katiba na ngirimiti iria twana saina ta bururi ciegie igina cia mbeca iria twagirwo ni kugaira sector ngurani ngurani. Wahe kamweke ni ngutariria niki kiratuma njugi uguo. Good. Mheshimiwa Ngogoyo, mawoni maku ma mbere megie budget ire irathomirwo muthenya wa aramithi ni John Badi, minister wa kigina. Wa mbere ni thengio muno wa weru na ni gikono gya Kokoro station na ngigithia andu akwa kuma kuria Rongai Ngungu na Githeria tondu nio magitumite ngoro ndi haha station tondu ndikiri mujumbe wa constituency iyo. Badi ni arathomire budget tire kindu tofauti kinene muno ngikiuga aragethomire kando na maundu maria ma kawaida tondu gukiriha mishara no undu wa kawaida, gwikira mbeca cia cai na mandathi no undu wa kawaida, kuongerera mbeca State House ritari ni rongereirwo mbeca nyingi muno na makiria muno he kindu gitagwo fiscal deficit. Mathire maito ta bururi marathi na iguru kana marathi na thi, the fiscal deficit has even gone higher na wageria kurora uhoro wa gukomba mbeca ri ni wongererekete na percentage nene muno. Undu ungi very important kunote thiini wa budget ino barabara ciria nyingi ciretagwo cia mau kada pending bills ciothe citinakorwo address thiini wa budget ino. No president arekirire kana minister of finance tondu akirutagira wira president ni arekirire barabara cigana na njeru na cia specific areas cia thiini wa bururi muno kuria Nyanza na area ta cia Northern Eastern. He kundu arekirire projects ungiona these are new projects koguo handu ha kuriki indo ciria cianjitio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta priority ni shiftete specifically indo citagwo mau kuria goko ni kuri barabara cietagwo 65 km cirahirwo ciringi milioni 100 na ni wega andu mamenye that thiini wa proposal ria yao ya kuga mabe marikie project cia tene matinahota kumeachieve thiini wa budget ino. Of course donor funding ni thiete thi tondu commitment cia bururi heimwe gutari taru ukoraga kindu ta floka ni metagia no ngina muigirire mbeca nini na umongerere what they say matching a shilling for a shilling hari ukungi matanekira mbeca especially mwena wigie climate resilience na uhoro wa climate change ni ukona mbeca icio ni cirathire thi. World Bank nayo ni igirire mbeca nyingi no ngina mundu eyurie niki kiratuma maigirire mbeca nyingi hidden especially in county governments. Hari mukombo munene muno uria thirikari wa Kenya ikomitete kuoya magitugithi na mbere uhoro wigi githurano. Of course tuguthi tukiaragiriria nigetha tuhote kwira andu haria bururi urarora. Muhesh, wiga budget irari unconstitutional. Yes. Niki? Ni tondu riri wa mbere ni twasainire kindu gitagwo Maputo agreement kana declaration. Na Maputo agreement kana declaration yugite atiriri ndungikira mbeca muigana munini wa kigina kiria twaiguithanirie hari sector iria cietagwo the backbone sector cia bururi. For example, Maputo yugite atiriri agreement iyo ukienda gwikira mbeca thiini wa sector ya agriculture no muhaka wikire more than 10%, not less than but more than 10%. No gotigo turekire funding ito ya agriculture. Ukienda gwikira mbeca thiini wa funding ya urigitani kana health sector wagirwo ni gukinya 15% and above, but that is not what we did. Turekirire kindu gita rigaine na agreement koguo ni kindu gikwira it is irregular na andu no mathigo tine na moige budget ino ndikwitikirio tondu ni irregular tondu no ithu twekirire ngirimiti ngeingira thini wa budget ni kwenda kuga atiriri o uguo Mheshimiwa Ngogoyo oiga thirikari ino ihana kanywa njui ni kanyoni keho gateyui kerathaga kero giako na mukanye ukoragwo na thumu gatekumenya gagethesa gacoka gakuragwo ni kironda kiu. Thirikari ino ihana kanywa njui tondu thirikari ino noyo yukaga kuria mashinani gatuhenia na gatuvanga tukarugama ngari iguru tukera andu hii barabara tutamaliza kwa muda wa miezi miwili. Taru gwakwa riria rais erigite guka gwakwa okiria kirira andu farakiuga atamaliza in 2 months. Mieri ire ni mithiru kuma riria okire gwitu na ndari ekondu tondu ni andu maragia maundu ona matamenyete mbeca cia gwika uguo maroigari ikoimako.
tariu ri kwi bara ya gwitu githunguri turage tugiaga neo niyo itumaga nie na William Ruto tumanwo tondu hindi ya campaign ndarugamire ngari-ini yake eho tukirira andu a githunguri tukarikia barabara ira itagwo Ruiru Githunguri Uplands. Barabara iyo athurwo oire mbia gitwara Kuria West constituency. Mbeca iria ciarĩ cia bara iyo ona tutahitanitie twi ndugu muno ngimuthekagia. In fact aimite gwakwa nigethe hitithio oe Bible oimite gwakwa kanitha wa PCA kuria Gathiro-ini. Agicoka the first thing ya aiga Bible thi ne mbia iria akorire Uhuru atwikiriire cia bara iyo agicithengia agicitwara Kuria. Riu budget ni rathomirwo barabara iyo haria itigarite rendaga milioni kindu 600 arekirire 141. Riu 141 na kilomita imwe turabatara kindu milioni 82 ri ni kilomita cigana gwaka. Githe ndugukiona ino ni budget oya kuhorahoria inegena riria rikuo no matiramini kuruta wira kihunyio. Ungijuria ri ndirathomire budget iyo na my brother haha na ni member of parliament agikodiraria horo wa mano akwire kuri na faranjeru irekerirwo thiini wa budget new roads farafara akwi 6 new no iria cia kwamire cia mau ri ndari arikia iria korire itari jakete ondirario hwa gitu ya Githunguri Uplands ri ndari arikia ni mukorokori kuyu uratiga iria itari ndeku irarehe urugari wa siasa ugathi gwikira njeru. Good. Ngogoyo nä thikå makä ma 50 na kuna kuma rä rä ya president eriga gå cera gä tarå-inä kä a Mount Kenya agätigeranä ra maå ndå maingä må no me budget-inä wa mbere warora å horo wa specifically sewerage ciria rä rä irie handå hetagwo na Rumoro kä arä ria å horo wa maä kå rä kä rä ria barabara nä agwetire barabara nyingä akiuga icio rä må heo kahinda kanini ngå ka kå rä kia thini wa budget ria twina kindu gitagwo budget na budget area eho tha ici gutire na ungienda kumenya president ni arari na wendo wa guthondeka barabara kana project ri thini wa kindu gitagwo estimate cire coka bunge ri yagirwo gukorwo thini wa estimate ni kuga atia thini wa mivango ya president ri ena mivango ino na ni ekirite barabara iyo ya gwaku kiria kiramakia hanini ri sector itagwo ya defense na Ministry of Interior ri heto mbeca kuhe maita 3 maria irari nacio uguo ni kuga jeshi hamwe na borithi riu mena mbeca nyingi gukira uria marakoragwo nacio mbere-ini thini wa bururi-ini uyu twina uhoro wa mwanake witagwo Ojwang na tigane ma TV marekire investigation ri he maundu maingi mataramenyekaga niki kirathi na mbere na ngeyuria ciuria nyingi muno niki gingituma president apropose besha nyingi thini wa jeshi na borithi ihinda-ini riri tondu kiria gituma bururi ukureri ti uhoro wa vodoki kana ki ndungikira uhoro wa jeshi priority gukira gukuria bururi mwega ri ukoragia sector ciayo ta manufacturing, agriculture, creative industry tondu hau niho haciaraga mawira hau niho hangihota kunyitirira andu angi aingi ndageria kurora budget ino ri increment ciria ciho ci sector-ini njuru na ni wega ngwire mbeca cia examination up to now mekirite 5 billion na cirari kwayaga 11 billion koguo mwana wothe wi grade 9 na grade 6 na umenye riu twina igeranio igiri thini wa primary schools tondu twina kira kia grade 6 kira gitagwo assessment na kira kia grade 9 na wakinya haria what now you call ino nita form 3 senior school kurio na kigeranio kingi angikorwo wina igeranio ithatu na mbere ni urahuthiraga bilioni 9 ri ni kuonania wagirwo gukorwo ukihuthira mbeca cingihite gukira hau budget ria mekirite ri ndiratwarana na priorities kana na intentions ciria wina cia gukuria githomo na iyo ni iratuhe wasiwasi muno tondu umenye reforms ciria ciho thiini wa githomo na commitments ciria twari nacio tukiingira thirikari tugire tukurugamia uhoro wa githomo kuma haria thi kwambata ngina university warora ona university funding model ri ndihetwo mbeca tondu turakiuga nitugubanda ciana cithe university formula iri ihuthiritwo kana mbeca ciria ciongereirwo itiratwarana na andu aria marathi university hindi-ini riri tondu menye mongererekete ta maita maigana 3 kuringana na intake ciria ciroka riu mwaka uyu Muhesh tondu wanakorwo bunge-ini ria riikereka ria kuria keri na mutaratara wa guthondeka budget ni mutaratara wa mwaka mugima no wagirirwo ni kuorotwo hari budget ino ina mathenya maingi guo ni abunge aria makoretwo na mutaratara uyu wothe kwa ihinda ria mwaka mugima kana no
Waweru wa Nyambura Nyambe ngwire kaundu kamwe riria nguga ati budget ya bururi wa Kenya ni unconstitutional ndahoya unjitikirie ngucokie gatiba-ini gaitu article 220 221 and 222 yugite atiriri before muthomete budget ri mwagirirwo ni gukorwo murikitie kuria mukaruta mbia icio murabudgetira uguo niguo watho wagirire no twikaga mugaru twambaga tugathoma budget tugacoka tukarehe finance bill ya gucaria mbia ni tawe waku mutumia waku akurehere budget ya gwikira mwana waku birthday na ndakuritie atiriri budget iro renda tuthondeke ya igongona riri ni mbeca cigana ithe ndwagirwo ni gukorwo ukimera ndina mbia ndina 20 ika igongona ria 20 twikaga mugaru twagirirwo na uguo niguo watho ugite article 220 221 and 222 ereizete maundu mothe megie revenue expenditure versus revenue raising measures. Sorry ni kwaria githungu kingi njira cia kucaria mbia cia bururi na njira cia gucihuthira niyo itagwo budget no ithuire twambaga tukeka budget tanu ni turathomeirwo budget ni badi na nikio nani tathire budget iyo ndarigirwo atiriri riu ni wira uriku turaruta nie ndiathire na ungirora nginyo na video cia hindi yo ri abunge ingi matiathire ni tondu ni tuonire atiriri tari ithako tuturite twikaga maundu maria tureizete thiini wa committees itu cia bunge tondu ithu tukiri members of committees ri maundu macio maingiri matinatikirwo care tugithondekerwo budget wa keri it was very inhuman kana ni uhoro wa kwaga umundu guthie gutengemania budget riria bururi urarira riria ciana citu cie barabara na biringi kihuro na tiagas nikironire abunge ingi ni mararegire guthie to nie ndeyuririe atiriri riu ni ndagithi guthoma budget ndathi guthomera andu maroragwo ndathi guthomera andu mataraheo wiathi ona wa kwiaria ngacoka ngoria atiriri ni budget iyo ndirathi kuhitukia ikirire thigari milioni 100 cia kurumirira andu social media eniwe ni marekirire 100 million cia DCI kwajia kurumirira andu thiini wa thimu ciao 150 ni 150 ndirona tatari 100 150 thank you ni go correct turahe borithi mbeca cia kurumirira andu internet-ini ni tuhunetie ciana mbeca cia kigeranio ni tuhunetie arimi fertilizer ya subsidy na nie ndiramicaririe thiini wa budget iyo ndinamiona ni tuhunetie sector ya girigasa mbeca cia kuigana hero bure ni turekirire mbeca cia kuigana nie ndarora ri deductions iria ciothe cirekirirwo sector ya githomo both basic primary basic TVET and higher education ni guthengio marathengeirio mbeca ukiringithania na budget ya 2024 good sector ya health ni guthengerio irathengeirio mbeca ndireyuria atiriri turathengia mbeca thiini wa sector ya health yet turero gutire na vaccine cia polio gutire na vaccine cia BCG last week on Wednesday ni da receive information ati Turukana county gutire na polio vaccine niwe wega thirikari ya America ni rathengirie mbeca iria iratuteithagia cia malaria control Department of Malaria Control ni marathengirie mbeca cia HIV ni marathengirie mbeca cia TB tuberculosis hindiria America rathengia mbeca ri ithuĩ ni kuongerera twagirwo ni kuongerera sector iyo kana ni guthengathengia koguo ndironire ni itheru menario tutirathondeka budget tondu ni twagirwo ni guthondeka parliament ni yatwikire captured ni executive na presidency parliament ndiri na wiyathi wa gwika maundu maria magirwo ni gwika ithuĩ turahuthirwo o twira bastamp kurabastambaga maundu ma andu angi Ngogoyo ndirenda woerere hau gathonio tondu hau niho kiuria kigima kia wiyathi wa bunge uraingirira aikorwo mwaka mugima bunge irari na budget ino kuri ona mathenya niki bunge ni yateire wiyathi wayo no ukioyagira mwaruri mubunge wa Gatundu ya Muhuro Jiji Kagombe ni arikia gukinya studio. Karibu sana mheshimiwa. Ugiikarira giti reke Ngogoyo akorwo agicokia kiuria kia wiyathi wa bunge ni utetwo na woira riu uronekana thini wa mutaratara uyu wa guthondeka budget. Ungirora uria bunge huana thaa ici bunge ni tete independence ya tondu komiti nyingi ciratongorio ni andu mahetwo nafasi ya gutongoria ti tondu no mahote ni tondu thaa ici nio marahota gu support President William Ruto ni kuona ta Kagombe ria kwena maundu ma bata ma gucira no kiri acereirwo
riu angikorwo ni mbunge budget ikuhitukagio ona ya gwake yenyewe ingiahitukio tariho that ucio niguo thina twinaguo no ni mutongoria munene muno thiini wa mbunge na wageria kurora ona mathina maria twina mutari wona angikorwo let's say in agriculture kwina thina ari mundu uria ungi detect mujumbe abungere twina thiini wa committee thini turakirutirwo committee aturaturutwo committee ciothe ciria cietagwo sectoral kuria tuhotaga kurora wega no advantage ira twina nete twi thiini wa mbunge kuria mundu ungihota kumenya ndenda ngwire atiriri thiini wa budget ino he sector ciongereirwo State House irongereirwo makiria wa bilioni 12 cia gwaka kindu gitagwo renovations mareka kuu thiini wa State House na umenye State House yakirwo na ciringi milioni 400 no renovation ri irekwo na makiria wa bilioni 8 hau no ngina wiyurie kiuria kinene muno. Number 2 mbeca ciegie cai na mandathi ciongereirwo about 2 billion thiini wa office ya State House, office of the president and office of the deputy president na ya Kindiki yongereirwo maita meri mbeca ciria cirahuthiragwo miaka ingi iri mithiru as we talk thiini wa budget iria iho na kwihinde na TV irega kurora gwicira okay no tukiuge ni mareka mishamanio mingi tondu kire mishamanio mingi thiaga na mbere ku but kiuria kira kinene ri mbeca cigaine gutwara ciana university kuongerera aria uratwara thiini wa funding model mbeca cigainie ku bridge gap ya examination mbeca nigetha deficit no twinayo kindu gitagwo physical deficit tondu budget itu nini gukira mbeca cida turoya na koguo he handu turakomba either local borrowing or even foreign borrowing. Mheshimiwa Jiji Kagombe, karibu sana. Wakora twacorerwo mbica ya budget itari na ugemu. Oda kuria he kindu kiega githini wa budget ino? Wa mbere no wega kwamba guthathaura ndaigua mujumbe wa Githunguria akiuga ati arethire mbeca cia subsidy na ndanaciona no wega kumwira na bilioni cia fertilizer subsidy kuma kwĩ bilioni 12 cia allocated thiini wa agriculture no wega kumwira twina bilioni 638 cikiritwo githomo ni undu wa gukora tukiriha arimu aria marokire JSS na aria turenda ku recruit aria ngeru na gwika maundu ma capitation na maundu maria mangi no itanamba kuga maundu mothe ri ndreciria mundu anyambira tatura analyze budget na njira huthu muno kana in a very shallow way ngiaria ta economist ri no nyende kugweta maundu maria budget ikorwo igithurima na maria ikorwo ikienda ku address no ndo mbere kwiyuria thiini wa budget ni atiriri budget ino ri nirateithia kana nira incentivize kana nirahe niretikiria andu moke kuonjorithia guku na kiuria na aja kiuria kiuri ni ati kuma riria Kenya yambiririe yombirwo gutiri gwakorwo na budget irauga atiriri ati we muonjoria woka guku wigirire bilioni 3 kwambata na iguru cia wira wa wonjoria ni uri heagwo corporate tax relief ya 15%. Andu aria makiriha taxes 30% uririha 15% miaka 3 wacoka ukariha 20% miaka 10 nigetha twite andu nigetha andu aria marenda kuonjorithia guku nigetha andu itu mone wira ri meke atia. Number 2 kuria atiriri budget ino ri ni rateithia mundu uria urari muhinyiririku mundu mwandike urari na deductions kauga ati budget ino irite mundu wothe mwandikani especially at the private sector ati agikorwo ndurakaga deductions kana relief deductions ya ciko ci taxable itari taxable relief iria ciku uria tora computer ga mbere yo tondu we ni uitwara korwo guko nawe ugakora mushara waku ni wa 100 no holdirwo igoti ni accountant waku ateguthumira mitaratara iria iku ugakora ni mwikire hau. Undu wa gatatu ndirikitie nyukugia kanya gaku. Undu wa gatatu ukoria tiriri he watho he igoti rieru twikiriire andu aria mena mishara and then you find ajanisha wacoka ukakora atiriri turonire andu a relief iria twitaga daily subsistence
kana mbeca iria tuikaraga mbeca iria ũbagĩrwo wĩtakagerio ciambe ihetũke itekũhũrwo igoti thĩinĩ wa mũcara waku iria twĩtaga cia daily subsistence kana mbeca cia kũrĩa mũndũ tawe wa private sector ũratuire ũrĩhagio ũkoragwo na wĩtĩkĩrĩtio tu 2,000 payslip-inĩ yaku icio ciambatĩtio kuma 2,000 ikambata 10,000 mwaka ũyũ cirega kũrorwo ya mũico 2007 ũgacoka kũria atĩrĩrĩ kambuni iria cikoragwo cikĩthondeka mbeca gũkũ igacoka igathima bũrũri ma na nja ciĩrĩtwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũ-invest back tarĩu me kambuni tu ndikwenda kũgweta kambuni no kambuni multinational cikoragwo cigũkũ na shareholders matikoragwo bũrũri-inĩ ũyũ na moya mbeca ciao ciothe mageka atĩa magakua ũkerwo atĩrĩrĩ why invest back 250 million in the minimum then you will enjoy 10% tax relief. Ndina point of order. Ndina point of order. Turoge itha tucoke nawe mweshi. No tutanaroga itha ri. Ni wega Kagombe atige gu confuse andũ arĩa maratwĩrorera atukora tukiaria ũhoro wa budget. Ndaigua gutha finance bill. Ni ũndũ wa gũcererwo ri ona ndaramenya kũrĩa tũrĩ. Kagombe ora. Atĩrĩrĩ, wait a minute. Atĩrĩrĩ, ndario ũhoro rĩrĩ. Ndario ũhoro. Twamutia tukwaragia budget. Nĩguo imire budget. Akorwo aheana ũhoro rĩrĩ. Akorwo aheana ũhoro wa tax measures. Aramenya atĩ maũndũ mau rĩ nĩguo ndaigua au hande hare thiari-inĩ atĩrĩrĩ. Ati budget ino ni unconstitutional. Ni unconstitutional tondu ruga atiri tutihanite tax financing measures ati twakire guthoma budget. Na nikio ndamwira atiri maundu mau ndirauga ri tondu we aturana na ukwa rugarugaga ri. Nikio orera gathoni ndarugarugaga. Tombe tuikirie turoge itha tucoke. No akitaruka. Kija ruka ngĩũkirĩre arakĩũthio ũhoro wa financing measures ũgĩkĩhenania nĩkĩ kaĩ maũndũ mau ũramenya but it is the constitution. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthikiria Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigore meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithe ndukio no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana share wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Anuj. Very we sawa. Mutikamakenie ndire na uru. Kareke. Ndurahota kurugama. Muti ungikenda wega ri ndugaũtarĩre honge tondu watarĩra honge ri ni ukunyihia maciaro ma mĩrimũ ĩra affect pituitary hypothalamus maũndũ macio nĩ matumagĩrĩra mũndũrũme na agatũrethaga mwana na ndangĩona. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Murega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia, na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩtwe haha na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Jiji Kagombe na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo. No twĩrĩgĩrĩire atĩ seneta wa Naikuru Tabitha Karanja no arĩũka harĩa gũtũkorera nĩho tũgũtwarithania nake. Gathoni ũkoretwo na right of nĩ kaũndũ kwendaga kuga nĩguo tũthiĩ break. Nĩ kwendaga kũheana the actual figures tondũ Mheshimiwa Kagombe oiga atĩ we are very shallow and ni wega tukiheane figures. Ni ngugĩte atiriri kire kiratuma njuge budget iyo ni irregular and unconstitutional ni tondu kuri maundu twekomitire ta bururi ati twagirwo ni gukorwo tugika budget. For example, ndoiga atiriri thiini wa sector ya ngirigaca kuringana na agreement icio ndagweta hau kabere iria bururi uyu usainite o ta uria mabururi mangi masainite, ngirigaca twagirirwo ni gukorwo twina recommendation ya minimum 10% of the GDP. Gikabu giothe kia utonga wa bururi ri kiria turagaira sector ya ngirigaca ri gitiagirirwo ni kunyiha makiria ma 10%. No turekirire 1.1% against expected 10%. Health ri turekirire 47.6 billion 1.1% na twagirwo ni gwikira 10%. Health ri turekirire 138.1 billion, that is 3.3% against the committed ira twekirire ya 15%. Ukiririkanaga hari icio ni ngwirire kwibia irathengirio ni donors na development partners ta America ona UK ni mena proposal ya gututhengeria mbeca iria maratuteithagia hari maundu ma health. Education turekirire 702.7 billion, that is 16.6% of the 4.239 trillion gikabu gitu giothe. Itano ima hau health education rire ni ngwenda kuga u ndita muciari na ndita mujumbe ugayaga mbia cia basari na uiruo rwa githomo thini wa bururi uyu, especially higher education.
nĩ njĩrĩgĩte gũka hana nganegena mũno ngoiga nĩ ndĩrona ta thirikari ĩrathogothanio ũhoro wa capitation na ngiuga no nyende twĩrwo nĩ ciana cigana cirĩhagĩrwo capitation tondu kuri na githogothogo kirari kuo nginya ciana imwe ugakoraga ni suspendetwo mutambo-ini wa NEMIS na ngithie bunge ngiuria kiuria na ngitibwo evidence before the minister ngira minister uyu niguo wira na ritaronia kihurira na communicate kuri ni akinjira nima uguo roigaga gwaku kwina thina there is some problems na niturageria guthondeka ngenda kuga atiriri okorwo ndinathoma wega ri wa Nyamburari ndironire ta turatunyire ciana cia capitation bia makiria ma milioni 600 capitation ya secondary school na capitation ya primary school turarenga milioni 300 so in total capitation ya secondary na primary turarengire 900 million gutire thirikari ethiaga na mbere na economy rikuraga ugisuppress education ukihinyiriria education ndiu niki kiratuma thirikari ino yone ta kurihira ciana examination tari murigo kuhe ciana capitation kari murigo na ngaririkana okorwo ndirahitia riria Mwai wa Kibaki tondu ndari guku ngitangatha oigire ni akaheana free primary education mundu uria wari wa mbere kuga Kibaki ndangihota ni Ruto koguo urio igite hindi iyo niguo arageria gwika gutigirira ni athengia free primary education free secondary education na guthengia capitation ni njira ya guthengia indo icio ciothe na kuhutia examination ni guthengia free primary and secondary education. Mheshimiwa Kagombe wabere nyabe juge atiriri ndecieta Mheshimiwa Musa Batara urumirira wega uhoro wa budget tondu akiuga haha ati thirikari ya Kenya niri mikakati isainite ya 10% ya GDP ri ndiramenya wega kana amenya GDP ya Kenya ule igana. First of all, our tax to GDP ratio currently sits at 17, erari 14, it is now at 17. Ogya from 17 wekire at 10% kuro watwara agriculture kuran for na ke. That's number one. Number two, le umenya tiriri capitation is up to date. 2 weeks ago 22 billion nishirari disbursed cia mwakoyo. Na number 2, mbeca iria cirari kucia last year cia githomori turongereire kuma the previous 630 to what she has said about 704 iria 658 cia education yothe na 58 cia free primary education. Nejo cia free primary education nicio ciko na capitation yo arari horo wayo na capitation yeno turari horo wayo tutikakeria tari horo mugenire capitation ya primary school ni de chairman wa thukuru itagwa wa Mutunguru uria ndathomagira primary capitation ya 2021 ya cirigite tu pa child pa year kuko tukiririo horo wa budget ino eto turakiriria tari kaundu kageni karokire capitation kana tari kaundu kageni ka budget ino. Number 2, it is not true that ati besa cia first of all nda clarify that it is not true to hota wikira 10% ya GDP ya fururi utwale sector mwe. It is not possible. Utiri fururi wika ugu. There is no such a country that does such a thing. Haya, number 3 ucoke urikanete tarure tondu raigwa gathani wa Mucoba akiuga maundu mawaruga ni ndari kuo bunge atari kuo fururi yake yakuma farafara yake yakuma hari kino guthikaria igitire ko ni ML majority leader nigethe upgrade to bitumen na irekirwo budget yayo na ni urenda utwiro horo wa budget making processes atiria illegal na iria legal bunge uria tutwina na katifeno twathondekire 2010 yana twathatha ici kugo tuthondekete budget iginegi 15 ino minaka igana na gatano kuma 14 kuma twahetukia budget iria koroni kwari na illegality hori akorogwo bunge na akoretwo bunge tirita ria mbere she would have brought those amendments au yatiriri mukaba weka na wakeri akorwa is issue at the horo wa supply side ya budget as opposed to budget
nikio kuga ati ni njukire njereirwo na no wega agikorwo ni tugukiga na headmaster tukakiragwo matha ore magikinya. By the way, and he need to apologize ndio wakuga ati ni ndiraruga with all due respect. By the way, Kagombe andu ingi marauga withdraw. You have to withdraw my brother because I don't think demokorogo kira brother no ngijagira gitio kingiri he gitio miaka. Isi gukora wa muco bari. Kagombe ndugathi rutie. Okay, horo no athi. Withdraw. Ona ni we ndi ndakugitira haha. Kiugo gikitio kiugo ngiuga kiugo kiu kirutwo. Na gikirutwo. Kegitira gathonio. Okay, ni ndamuherera. Mbere ya tukite kwigugo yori. President ni arathiururukire gitaru giki kia Mount Kenya. Na aratwirira maundu maingi muno na ni nguritie ngo maundu maria president aratwirire me budget ni no Kagombe. Second 30. Maundu makina ki? Ni arathiururukire Mount Kenya. Oh yes. Ugirora budget ino ri tuna shiringi billion 217 cia barabara. Most of the things iria twetagia ithu gitaro gia gatagati ni barabara iria cikuo cirari stalled projects cithie na mbere na thina uria wari kuo ni atiriri ati mbeca iria contractors mereiru iria ciari 40% ri ni maroraga na ube ito contractors ni arora kona ati ni mwakiriha 40% ici no budget ni no ri mwena mbia cia ukandiha milestone ewege na nikioronire budget ya ritariri infrastructure ya barabara peke yake turekire ciringi billion 217. Haya, maundu ma guku gitaro ni gia gatagati kana kirima tuna billion na meri icio ni ciothe no billion ile mbeca iria ciguku kirima ri 49% ya mbeca icio ri ci kirima. Obere nyabe juge hau mwarekiriria na Kagombe ri ni ndaregana naguo. The whole lot ya barabara cietagwo mau combined na pending bills shirashe within Mount Kenya region re they are about 76% the total number of roads. Thini wa budgeting wekirite 200 million re beshe shitigio ka percentage ya rawa ndraugo ugo tondu ni kindu fuatete tondu nandikirwo na barabara shi thini wa area ya Ngong hena barabara pending shitagwo 65 km ni kiradiro ni barabara njeru thini wa county ya Homa Bay ena barabara 48 kilometers ni shikiretwo ni njeru wathi Migori ena 32 kilometers withini wa Kisumu ri ekiretwo 41 kilometers new road kindu gitarareho hau mbere-ini na ngina ndagika ya muisho na nikio tugika committee etagwo committee ya supply creating ways and means ndaikarire ngina hau na ngikorwo ndina schedule na twari na dispute nene muno horo wa tondu tweragia atiriri barabara cire ciari ho cia mbere cire cithini wa pending bills ri nikiitana heo besha. Number 2, president yarugamire hare na Rumoro Nyeri na akiuga ni agekira kindu gitagwo sewerage ya na Rumoro. Kagombe ni dinona besha icio thini wa budget. President ni arugamire Murang'a na uthaya akiaria uhoro wa mai akiuga ni maguthondeka pipeline ire kurehe mai itura ria uthaya na Kiria-ini thini wa budget ri gutirona na vote line ya supply ya mai mau na ugo horo wa gitaru gia gatagati erika kurugama haha Ngong akiuga ni aguthondeka horo wa sewerage system na mai gutirona na vote line yayo koguo ri hari maundu maria aretie in the last 6 months maundu mau matire thini wake wa budget na niki gingituma mundu akorwo akiuga uguo wa mbere ri ni ndina thina munene muno ndraugo horo wa barabara ciria ciatigitwo ni Uhuru wa Kenyatta tondu good Kagombe ri is a trained economist nigetha uhote kurikiriria kana uge wina good spending ri wajagia na indo ciria ciari cia tene na ni no tetere ona gwa Kagombe no nyende barabara ciria cianjitio ni Uhuru wa Kenyatta ciambe irike na icio ingirikia ri wajia project jerore ni ukuhota ku realize no uhote ku utilize indo ciria ho bere na ciria ciroka. So in my honest opinion thini wa budget no twinayo ri tutina address thino murare ho wa indo ciria citagwo pending bills.
Gathoni ndona This is my turn. Ndika ndikau. Deke nyambe just a minute todo nyagweta deke mutu jitekiria. Reke tunyite ogeni senator wa Naikuru Tabitha Karanja karibu sana. Takaya begoro ndomo. Ni kudukane sekondi thatu tonde hinda ria Gathoni wa. Nyambe njire ngogoyo atie kwaria maundu na nikio ndari kuo tukiariria budget na nikio maundu mo batangimenya. Ndimwire horo wa riri. Farfa kubatige. Walikuwa. Na ndaikarire komiti yothe kuma kwa jengi na. Kiambe ni muthomera farafara ya ndamwe horo wa gatundu twabe tutige kwaria horo wa kura kungi. Farisho ruga iria gwamu. Farafara ya kuria gachika mudoro kifisho na kwaja ni ile yumeta waku ya kire ya kumahale kifisho nogero shilingi milioni 59. Farafara ya kamunyo gathiaka nogero shilingi milioni 97. Farafara ya mau ile A1B ya kumahale ya wagoi uthie nginya Gacarage nogero shilingi shiroka milioni 183 ili itarare ho mbere yo. Kugo project iri horo wa na icio wait kagombe milioni 181 milioni 183 83 farafara cia mau lot ile igwakwa lot ile igwakwa 1B Gathoni na icio 183 milioni umenye ni kilomita 2 tondu yo ni low ni high volume koguo ina thawaji ri kuoya miario ire yario ni muthuri uri gwitwo ngogoyo ri akigweta farafara iria ciekireirwo rami aiga ni 48 kilometers Nyanza 37 kilometers koguo agweta ungitara figures iria iragwetwo ndikagwembo haha ri ni kuonania gwitu ri turekagirirwo kilomita 1 ya mau aria makaheo 38 kilometers ni jaragia maneo ni oma ndakwira atiriri farafara ya gwakwa iria yakwa mire miaka kenda ri itagwo Githunguri Roiro Uplands Road kilomita iria itigarite ri cirabataraga 387 million no turekereirwo 141 average kilomita ya gwaka bara yo tondu ni high volume zero ri turabatara 2 million per kilometer utuhete 141 ri ni kilomita cigana tugwaka cia mau that is the question. Number 2 ndikwenda tuhuthire platform ino twage kwaria facts kuringana na uria undu uhana Kagombe ni agwetire oiga atiriri akiuka akorire ngigweta uria budget ino ya unconstitutional to kwi maundu twasainire ithuĩ ta bururi twagirwo ni gwika noiga it is not possible ndenda kumwira atiriri the Maputo Declaration area president wito eta head of state asainite onokorwo tugo asainire ri head of state wa bururi ni asainire ni yugete wega atiriri na ni wega njokere tondu ndaigua ta ogora 10% ya national budget. That is different from GDP. National budget. That augire GDP. Augire 10% of GDP. Augire 10% of GDP. As an economist, it is not possible to allocate 10% of GDP to one sector. Waweru nikio ndacokera horo cio haha tondu ngugite oguo ni gutheria ndiratheria mundu niki kai ugereire ha mundu wakwa reke tuigue mugambo wa senator niko ndirageria gukorektia tiriri ni ati GDP niki urakiruga mundu ndukireke ngirikie koguo twagirirwo ni gutigirira atiriri 10% of the national budget ni twekira not less 10% and above thini wa sector ya agriculture koguo tondu twikirite 3.3 uria gwetire we are unconstitutional we are irregular ugo ndigo ngikagia kuuga senator ni tuthite makinya karundo no reke tuguikuigirio haria watukorera turoria atiriri gitaru-ini gia gatagatiri ni turona ta turareheirwo maundu maria president arathiururukire agitwirira thiku ta 50 hituku. First of all, nyambe njuge my apologies tondu ni njui ndacererwo joke ngigeithia andu a Naikuru na tonio matumite ngoro ndi haha nimahire giti gia senator kone ndimera thank you so much all the time joke habari yenyu asante yes yeah riu ri maundu maria president erire akirire andu a gitaru ya tagatiri ungirora ri maundu maria mekiritwo in the budget ni maguteithia ni tukio ni maguteithia mundu wothe in the bururi no ngirora kwina kigena muno kinene gia guteithia andu a mountain especially when it come to the farming the agriculture nirona incentive ya shikiritwo the agriculture cia support mashani na kahua gwisia no ko mukiarite icio mugakimenya mashani maitu na kahua gaitu karaturaka twaragwo ke mahuti tugathi kure tugacoka ithu tugacokerio guku tukagura goro riu thaici ni urona packaging nira
nira zero rate ro tutuja kuria tax on packaging nironire koguo ri meaning ni tutucoka kwi package ra kahwa na macani maitu tugatwara kuria rura twikite ate tu package murimi akona mbeca nyingi gukira iria rona hau kabere no ngire murimu wa kahwa even as we speak mbeca irio nete thaici gitiri cionekana kuma riria twanjirie twairwo wiyathi tondu mahe kuma iromire kuma ite nona ciukite othe wiru mundu na kuri mundu thini wa kahwa nyita nginya igana ria 30 pa kilo koguo the minute ka macani na kahwa gaitu twatuikanire tuki package ra twatwara ruraya mbeca ire ru tukuona andu a macani na andu a kahwa meko makiona mbeca nyingi muno ucoke urore mbeca ire nacio ciongererwo thini wa cia bara ni mbeca ire ciongererwo cia bara nicio iguka kurikia projects icio ndaigua Gogoyo akiuga haria mheshimiwa Gogoyo nicio iguka kurikia projects ire itari cirahota kurika nicio iguka cikite ta irikite ndona Gogoyo akurora wa mugweta wa mbere senator wa Naikuru ndangimenya uhoro wa budget tondu budget ndihitukagia thiini wa senate na ni wega ndimwire uhoro wa packaging na ki maundu mau urenda kuga incentives gutirio na ire hitukite ni proposal thiini wa bunge ni proposal na proposal ona ndiukite na uhoro ucio ruko wa kuzero rate no niguo kwira uri huana thiini wa Mount Kenya kuga andu ni maragunika mheshimiwa Gogoyo please ona ikoni urenda kufinga na gukionania we opposition no wega no uria we wa matweke atia tuigirire haha ni proposal ikito na gutiri mundu wa Mount Kenya nginya mheshimiwa Gathoni ungiguithia kuigua ati mundu wa macani na wa kahwa ati ni arikira mbeca nyingi muko ukirira rekagira mbere wenu wiki haro guheana uhoro maita mere na mbere ri uhoro wigie kuga ati Mount Kenya he kindu gikirito gutire mbeca njiru ciikirito itura ria Mount Kenya zero na no challenge andu aria tuikarite haha Kagombe ni agweta barabara cigana na ciikirirwo milioni 180 iginekirirwo 50 iginekirirwo ki no cirabatara makiria wa mbeca icio ni gwakwa ri barabara ciakwa cia 65 km ri cirabatara 1.4 billion nigetha ireke ciari 3.8 na cirihitwo 1.8 hindi ya Uhuru wa Kenyatta thiini wa budget ino ri jikirirwo milioni igana rimwe ria 114 million no nigetha barabara icio irekere contract arabatara 1.4 billion koguo deficit date na ni 1.3 kiuria giakwa kinene ri 1.3 ri turaga guciikira niki na barabara icio ni cia mwaka wa 2018 mundu wothe uthondekaga ukoretwo Kagombe na economist no akwire wajagia na mathiri ma tene nigetha warikania na muhote kuingira na gutiri barabara ya Central Kenya ikirirwo mbeca cingirikia barabara iyo no barabara ithatu cia area ya Migori Kisumu na handu hetagwo Homa Bay cikirirwo mbeca ingicirikia barabara icio ni ndina kiuria kinene Kagombe horera reke turuge itha ndenda riri ndenda tuthome matemo ma mohoro nigetha tukorwo na ihinda riganu ria gwithe turikie ka budget ndirenda turikie direct ino tutaririirie finance bill tondu hau neho ngwiciria na ndurenda kwira senator wa Naikuru maundu maya mothe ngwiciria hau neho makuite kiria gitiguo sawa sawa tombe tuikirie tuthomero matemo ma mohoro ni wa Karura wa Nyitu Maria tukuharireirie kiririmbi thaa ithatu atongoria guthina mbere kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang nginya ndaitu mamenire tu thutha wa the no kondera mundu ndeithia na kena ndirĩ na kena wera mundu nyumba ni ukucingirwo akurira ingirwo nyumba nake aragukua ta mundu wiyethagira nguraro cia mirurungano guturia mundurume mona thina kaunti-ini ya Nyeri. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Na President Ruto kuga atongoria a mugithaniro matibati kuheo wathani.
Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megato a Roiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Roiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. If they knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkũnyitana ithuĩ atatũ. Bana. Muthi mwari nake ni hau ngigini. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatũ mwaka ũyũ, ndukanage kũnyitanĩra na director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderekti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200 na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo no tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes.
Good, nä twacokereria na ndärenda tå rå gä rä u twarä ria budget na ndä rona ta å ndå wa mbere nä atä rä rä tondå nä niä nyuma na mwaro wa mbere Ngogo atige kuhenia athikä rä ria barä ä yo arauga å horo wayo rä ä yo yekä rä two budget-inä yake arauga ya 1.4 billion rä thirikari ä yo yarä njega rä yarigire gwä kä ra 1.4 billion hä ndä ä yo nä kä tondå he kä ndå gä tagwo rä rä absorption ya budget å må thä å ngä thondeka barabara ya mau wä re må ndå contractor å mwe å raka kilomita 18 kana kilomita 40 å mwä re no wamwä kä ra mbeca budget-inä no aremwo gå cia absorb ciothe tondå ndangä hota gå ciaka ciothe na hå thä re within that particular year mbeca irä ku na nä kä å gä kagwo atä rä rä kwä project cia bara kaingä cikorwo ci multi year å kauga atä rä barabara ä no rä nä ya bilioni 10 no mwaka å tå gwä kä ra bilioni 1 å hå thä re mwaka å cio å gä twä kä ra icio ingä å hå thä re mwaka å cio å gä twä kä ra icio ingä number 2 fertilizer issue no thikiria tu tiga kuhika ndenda gukuhika ni ndu wa githa ni sawa no wambutike Kenya benjerere tu maundu tutu tondu ni very important maundu mathikirio ni muthikiriria fertilizer subsidy thirikari ya Kenya Kwanza kuma rĩrĩa tuongirire ikoretwo ikihe no muthi ucio nicio tukwaragia kundu nyuma kuria kange macia macani ati fertilizer subsidy ikoretwo ikihappen kwi murimi wothe mukuria at 2500 ikonia rimwe rĩa kilo 50 na no ä mwaka hä tutanoka thirikari tutanoka turagura nginya 3,500 ona hä twagurite 5,000 namba 3 muthikiriria bilioni 2 bilioni 4 turekerire bilioni 2 cia kuriha mathire ma kahua ma kuma 1990s maria kambuni ithi cia kahua cia nacio bilioni 2 nä igåkiria mathire mau mothe na bilioni 2 cia cherry fund turongerera koguo haria iria cirarä ithathatå na wa mucoba nä njui å horo wa kahua nä arwagira må no na kau no wega nä kå må ririkania ndamå no korwo nä kå riganä irwo ka må ico nä nyambe ndä mwä ra må thikä rä ria ka må ico å horo wa nä mr wario haha rä å horo wa nä mr wario no wa mucoba rä kå rarä na cartels ciraklimaga mbeca cia ciana itarä kuo na tha ici nemis uri hana allocation ile equity turekirire ya githomo kiu kia capitation it is 100% in line with the number of students aria me thukuru Ngogo okay asa in fact ni second 33 turikie budget tutikarikie tutahutitie finance ni kiregerekererio horo wa budget ri President William Ruto augire rĩrĩa eheririe Rigathi wa Gachagua amweherie nĩgetha ahote kũruta wĩra gũtirĩ wĩra president abangĩte kũruta kũringana na budget yake Uhuru Muigai wa Kenyatta gwakwa arĩhire 2 billion thirĩ ũtigarĩte nĩ 1.4 nĩgetha kilomita 40 irĩke tũkĩaria nawe tha ici rĩ wĩra wothe ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta arutĩte wa maĩ marĩa metagwo Ndakainĩ project na maumaga mwena wa Central magoka nginya Ngũng'u na Rongai na Gĩthĩria na kindu gitagwo 65 km network barabara cie 65 thĩinĩ wa Rongai Gĩthĩria na Ngũng'u citirĩ na mbeca ingĩhota gũrĩkia wĩra ũcio ndĩ mũjumbe wa area ĩyo no njuge President William Ruto ndarĩ na nia ya kũrutĩra andũ wĩra nĩ mũndũ wa maheni na ndaragia ma tondũ akiugĩte gwakwa November 2022 akira kunduga nĩ akarĩkia wĩra ndira understand niki kiratuma budget ya mwaka uyu yume andu aria me mawathe mbia tondu ni marathengeirio mbia nyingi muno andu aria mena mawathe acio ni andu aria magirwo ni guthaitirwo na kurwirirwo na kurorerwo na kunyavarwo wega ndiwe niki gitumite President William Ruto akorwo ena ngoro njuru ya kunyarara andu aya meguku thi yet andu acio nio mamukinyiria hau akinyite sure ona kona uthengie capitation uthengie mbeca cia andu a university andu aria mena mawathe wa moriaki mbeca cia tumia aya turareherwo boso matura-ini tondu atumia nio marongo magatwarirwo boso na ndiraigua makiuga itirahia mbeca cia Women Enterprise Fund handu ha ongerere urierire mama boga ri na mama bebe ri ni guthengia rathengirie sure William Ruto ona korwo sure ti siasa ri kiria kata korwo na mundu muririkanagia andu aria mamukinyirie hau na ari korwo na arakitwira atiriri ni athengeria borithi mbeca ni athengeria defense military mbeca ni nigetha ongerere andu acio vulnerable andu aria akuru mbeca ciao cia kumaregister afresh cia kumaingiria thiini wa system marekerire zero budget zero
Shosho mukuru wakinyia miaka ya kuheo bia sio kuru wa Muriaki. Zero budget. Senator. Surely. No, ni na ndade. Au ni henania. Lakini kweli acha. By the way. Usini henania. Masho ni maheni. It's my turn. Na ni wega muno. Tondu ria nyingirire ri. Mheshimiwa Ngogwe wire ati we senator kira ndure horo wa budget. Eu ni ndenda kwireta Wanjiku. Ndiurie atiriri amatwa ni muhoro wa budget. Oguo Mheshimiwa Gathoni arauga ri ati itinekirwo ri agweta President William Ruto no urathondekaga budget. Ni ndirari bunge na ndiroria kiuria kiu. I'm on record. But you are na wewe koragwo bunge wewe wa Senate. No niguo ndiuga ati I am on record kiuria kiu. Muratwaria President ya saini. I am on record kiuria kiu. Muraregire kuwa mutigusaina ndigusaino niki. Uri aria matwari andu hakuye twendi. Uri aria angi mari kuni. I am on record. No ni budget yo ndero dio. Ithu twi senators tuthia quickly rugeko guo kwa underline tondu kuri andu ara magucagurire ni megukuria ciuria kuria nja. As far as education ni rongereirwo mbeca na mbeca cio irongereirwo ni cia ku support GSS ginya megwikirwo ginya laboratory na ki arimu mekwandikwo over 20,000 urari uhoro wa education tondu education ni equalizer. Ithu kuria tumite na Gathoni na aria angi tuikarite tumite kuria kianda no turehetwo guku iguru nundu wa as far as nyaro education kuma uhoro wa agriculture rwani rongereirwo mbeca nayo yarikie kuongererwo ri fertilizer and ari subsidy iroka gu support on coffee and maize dai shiginya waru ni fertilizer yayo ni kuyo subsidy. Koguo agriculture ni twarorwo nda, education ni twarorwo, farafara ni cirongereirwo mbeca riu aya ni matengere kuria kwa ministry ni mutengera ikwa ministry na ni gutengera tuthi tutigirire mbeca na ithu tweka atia ni twekirirwo mapara maitu ndero twatia ndeka mugwanja na ici ni njiganu twaririria finance bill githe tiguo ni hago ni gwarite horo wa finance bill koguo reke nyabe hiyo budget ndagika cia kure ni gwaria budget kwaria budget sawa Gathoni we no ukoretwo tuguka kuri we ngogwa na gitio kene Gathoni ni tutaririe niki ukore gaja ciaku na finance bill ikoretwo ire nie ni uwe ndugamagirira arimi na nie njambaga kurora arimi maroretwo hani finance bill nie ni ndenda kuigua atiriri riria President Ruto okire gwakwa githunguri gathiru-ini athurwo atoete Bible on record oigiri atiriri ni gutigirira irio cia mahiu manyu ni ciagwa 2023 igioka itiagwire 24 eroka itiagwire 25 ni yoka na itikogwa ni kuongerereka ikuongerereka na ndina uma uria ndiroiga ni tondu finance bill roiga atiriri raw materials iria tuguraga cia gutukania nigetha tuthondeke irio cia nguku na irio cia ngurwe na irio cia ng'ombe raw materials icio ri tene turarehaga ciena igoti ni arathengirie igoti riu in the proposal ciguka citari na igoti riria rirariho ritagwo excise duty no mwarikia guthondeka irio icio ri murihire VAT 16%. Ungithengia excise duty 5%, wikire VAT 16%, ucio ni wira wa kuhura mai na ndiri na kuongerera cumbi. In fact kabangira citigirio guo irahanaga handu hakuga ni kuongererwo VAT. Koguo irio cia nguku, irio cia ng'ombe na irio cia mahiu ciothe ni kwambata. Number 2, aroiga matumbe maria moimaga East African communities, maria moimaga Tanzania na Uganda na itunguru na waru ni iriukaga itari na igoti ni iringiraga guku bururi-ini itari na igoti riu ritagwo excise duty ciakinya guku ri irokoraga murimi especially matumbe ma Tanzania tondu me hau marikoraga murimi wa Thika gwakwa na Githunguri gwakwa na Ruiru gwakwa marimite na irio ciena VAT matumbe ma Tanzania na Uganda matigukigia raithi mekugia raithi matumbe ma arimi ya guku magie goro oguo finance bill ino ri ikuraga sector ya mahiu yurage sector ya waru yurage sector ya itunguru aria mari magana gukuru itokitoku aria maranyona ndagika ino na naire cia ngari aria mari maga itunguru cia Tanzania cietikirio ciuke na ithuĩ guku input citu cire na VAT tutigoitheirio VAT ni indo cikugia goro na cost of living muturire ni ukwambatira budget ino finance bill area iho metha iguru tha icire prosite kindu gitagwo significant tax na wageria korora ndikite minimum kana maximum. What that means, mundu othe wena biashara ri
harĩ kĩrĩa KRA ĩgũgwĩtia ũrĩ mũbiacara nĩgetha rĩrĩa ũgũthondeka igoti rĩaku rĩ hena minimum amount ĩgũkorwo ĩ KRA. Ĩyo nĩ very dangerous. Na last year rĩ nyamũ ĩyo yarĩ ho inegene rĩngĩ rarĩkia eherio, no form ĩrĩa mekĩrĩte this time rĩ marageria kuga tũrageria gũkinyĩra andũ arĩa me internet-inĩ na digital, but the worst part is they have not categorized ni biashara aina gani. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ wĩ Nyama Kĩma na biashara yake, mũndũ wĩ River Road na kana Gĩkomba kana kũrĩa Gĩthĩria, mũndũ ũcio rĩ tũrenda akorwo akĩrĩha ngiri about 3% ya mbeca ciake, tukuga icikare na KRA atĩrĩrĩ igoti rĩake rĩkahũrithanio rĩ mbeca ciake nĩ cigakorwo cina thirikari. Ĩyo nĩ proposal ĩtarĩ njega. Proposal ĩngĩ njũru thĩinĩ wa kĩrĩa kĩmetha igũrũ tha ici rĩ nĩ ũhoro ũyũ wa data collection. Mara propose atĩrĩrĩ no tũkorwo na access ya indo ciothe ciria Kagombe akoragwo nacio, and when you look at that clause nĩ mara interfere na kĩndũ gĩtagwo privacy. Tondũ niĩ kĩrĩa njĩkaga na M-Pesa yakwa na transaction no nengerwo mbeca nĩ Kagombe ndĩmũtwarĩre handũ, mbeca icio ndũngĩnjĩra nĩ ũgũcitax na ndũngĩhũthĩra mbia ciria cikoragwo cia rĩmwe nĩ tũrĩ ona collection mũjumbe agĩte mũndũ wao tarũ tha icio mũmbunge ũmwe retagwo Kagesi mũtumia nĩ arakuĩte harĩ mũmbunge ũkuoya mbeca icio na acio no cikinyie milioni 1 kana milioni 2 kana ona 500 ingĩkorwo nĩ ciagerera thimũ-inĩ ciakwa weke taxation rĩrĩa ũgũkorwo gwĩ tax kĩ. You cannot use basic atĩ mbeca ciria ciothe ciaingĩra kwa mũndũ ũgĩyo nĩ faida kũrĩ andũ meigithagia mbeca to nginya cikorwo ciĩ ciao. Bũrũri ũkorwo na wĩra mũingĩ mũno wa kũruta wa kũgitĩra arĩmi na kũgitĩra arĩi. Bũrũri wa Kenya ũrarĩ na demand ya matumbĩ 4 billion eggs last year vis-a-vis our production ya 2.1 billion eggs. So no nginya to create proposal na no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ andũ matikwaga matumbĩ. Therefore no nginya thirikari is njĩra ya kũrehe matumbĩ tũtũ na production njiganu. Number 2, ũhoro wa feeds. It is not true ati kweheria excess duty na kuintroduce VAT ni wira wa kũgũra maĩ na ndĩrĩ, because excess duty ti claimable. VAT is a VAT tax ti ya mũndũ ũrĩa ũraruta biacara ĩyo. It is actually a consumer tax. Nethia kwĩ mũndũ ũrĩa emotion nĩgetha ũhote gũclaim. What are we trying to cure? We are trying to cure cartels. Na nĩ ũngĩthikĩrĩria hena andũ gũkũ maratetera cartels mũno. Ndakũhota kũhora cartels cia NEMIS. He mũndũ aratetera cartels cia NEMIS atĩ ciongererwo mbia nĩgetha andũ maclaimage mbeca cia ciana itarĩ kuo. He mũndũ aratetera cartels haha cia andũ arĩa marĩaga mbeca cia tax refunds. 40% ya refunds cia VAT ithiaga kwĩ andũ matakinyĩte andũ 10. Tondũ nĩo mathiaga makauga atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũrageria kweheria kĩndũ gĩtagwo tax expenditure. Tax expenditure ni kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Nyambura atĩ ũngĩro wana kĩrĩa kĩratũma twende kumove kuma kwĩ zero rated tũke kwĩ exempt nĩgetha kweheria nyamũ ici cia tax exempt. To tax exempt ĩkorwo ĩ njĩra ya kũrĩa kwĩ andũ matũraga kũrĩa KRA mena tax claims forms cia maũndũ fictitious, na nikio actually the desired position kana harĩa tũngĩenda gũkorwo tũrĩ ta bũrũri rĩ nĩ atĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũreka tax claims nĩgetha tũkorwo tũthondekete tax infrastructure itũ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ tũrĩ mũthagira harĩa atekũhinyĩrĩrĩka no ndagakorwo nĩ gũkaroka gũclaim mbeca. Good. Senator, tũrarĩrĩria ũhoro wa finance bill na tũroria we wa mĩthũrima wa mĩrororia ĩtariĩ ĩratũhutia makĩria na njĩra ĩrĩkũ tũrĩ ta Wanjikũ kwanja wario ũguo mũthĩ ũraria ta Wanjikũ. Tarĩu rĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ job creation. Na ũngĩrora thĩinĩ wa finance bill ĩno rĩ nĩ ĩratengire mbeca cigana ũna thĩinĩ wa gũteithĩrĩria manufacturing nĩguo tũhote gũ create more jobs. Na nginya andũ arĩa mekũrehe macini rĩ na ici rĩ nĩ mekũ exempt some corporate taxes. Matikũrĩa corporate taxes ũragĩtheka nĩ kĩmia manufacturer I know what that means. Na nginya ũrĩa manufacturing tha ici tarĩu niĩ tongĩrĩ kĩrũche breweries ingĩenda kũrehe macini ingĩ tha ici rĩ still I will be exempted. Tondũ what we are looking for nĩ ũrĩa job creation igũkreatwo. Kuma gũtirĩ kĩndũ kĩratuĩka kĩrongereirwo no nĩ tũgũgĩthiĩ na to the peak oguo mheshimiwa Thoni arakiuga tũgĩthiĩ na to the peak tũrore no kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩreta kĩrongereirwo. In fact niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ no neno public private partnership ino ratũma nginya dual ni arirwo ni Mau Summit ya kũrĩ tha ici. That is a very good nĩ kaũndũ kega karekwo ni Kenya Kwanza government yakwo tũtiũja gũtaxi andũ rĩu
turire tupatinaga na ki private public private partnership na riu ri ni ona ngicokie ngatho bara iyo yarikia gwakwo ri ni ameko benefit mo ithi tiara me mwene ucio na kuru na kuguthi na mbere koguo ni uria nguga ni atiriri uria nguga ni atiriri tutige kuga tondu ani makiri bunge nio mangiratura ati giki nikio kirongererwo giki nikio kiongereirwo no ithu twamithoma tutirona kindu kiongereirwo awaheshimiwa umuthi ni njui tutinaithirania ndereti ino na gitio kinene o uturi tukagomana sadi o uturi na wira gathu kana nume asa nawe ndukana murume okay na tuge kana nume kuja anu marire tutareo nea ngela kugiria ndakaigue atiga njinura umwira kana njinure ugo ni twakindira gari ni kumuria muria tiriri tondu akanite ri kayagerera okumuria ni kumuruma na tie kujinura ofea Senator Tabitha Karanja, Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, Mheshimiwa Jiji Kagombe, Mheshimiwa Onesmus Gogoyo. Tucemanie ringi Sunday. Agreed. Na ndagika 40 Agreed. Na ni niwe principal. No karore maracererwo ta Kagombe. Na muthikiriria na murari. Arakara mundu ndamwe ni waini mwega tucemanie kimitwerekei. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete a conducive campus environment. Muciari, kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na o plot na title D yayo warike tugakune title yaku Araniria na idwe kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour.
Murega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu, na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharireirie kiririmbi thaa ithatu. Atongoria guthina mbere kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang. Kinya ndeitu mama ni tu thutha wa the no kondera mundu ndeithia na kena ndirĩ na kena wera mundu nyumba ni ukucingĩrwo akurira ingĩrwo nyumba nake aragukua ta mundu wiyethagira. Nguraro cia mirurungano guturia mundurume mona thina kaunti-ini ya Nyeri. Hawa watu wengine hawana mpango, wacha musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Na President Ruto kuga atongoria a mugithaniro matifati kuheo wathani. Gathecia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ari muthi wa gukungwira mafafa mothe tukamera happy Father's Day. Mwihoko witu ni ati ni wa kungwirwo na gikorwo na kungwirwo kuma metha-ini ya mohoro ya Inoro TV ni twa gukungwira. Itikiria kunyita ugeni mutamburuko-ini wa mohoro ma thaa ithatu maria andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe magikumatheria ni rito riakwa Geteka wa Karuranyuto na akimuteithiriria na njira ya Cornelius Wangari. Na tukiambiriria ni ati ritana ria kihoto guthingatithio njoragano-ini ya murutani na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang nithiete na mbere na kurekererio atongoria kiama-ini kia ODM morite thirikari kuhanyukia uthuthuria uyu na ihenya. Atongoria aya maugite no muhaka kihoto gikinyanirio riri makomithitie wongerereku wa njoragano iria iratungio a yuthi. Mwangi wa Maina ni uratuhingurira na riboti ino. Rere ciuria nyingi ithiete na mbere kwiyumiria iguru ria gikuo kia Albert Ojwang Omondi moko-ini ma borithi ari thero-ini ceceni-ini ya borithi ya Central muciĩ-ini wa Nairobi. Atongoria matiganite a ndini ni meyumiritie gukumithia njoragano eno.
Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica mũciĩ-inĩ wa Nairobi, family ya Albert nĩririkanĩtwo mahoya-inĩ hĩndĩ ya mitha ya mũthĩ wa kiumia. In a special way, we join other Kenyans this Sunday to pray for the repose of soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest in eternal peace. Eternal peace grant to him, O Lord. May he rest in peace. Makanitha matiganĩte nĩ maharĩrĩria mahoya ma kũririkana Ojwang rĩrĩa atongoria a ndini mendekithĩtie arĩa othe magwetetwo njũragano-inĩ no meyeherie iturwa-inĩ ciao na mahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. To the Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, we urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation, and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Oho atongoria a kĩama kĩa ODM agĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Gladys Wanga marenda President William Ruto ahingie kĩĩranĩro gĩake gĩa kũnina njũragano bũrũri-inĩ. We want justice expedited. We don't want it by word, and we have seen people being taken, being arrested, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? We should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. We have an MOU with you. We have an MOU as Kenyans. As ODM party, one of the things we are talking about is that we do not want these extrajudicial killings. But in this broad-based government, we are saying we must be respected. Our lives must be respected. And under no circumstance will we let go the death of Albert Ojwang. Maya magĩthiaga na mbere aikari ya itura rĩa Frunzi mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ magomanĩte mũciĩ-inĩ kwa ithe wa Ojwang kũrĩa macakaĩte Albert ta mũndũ wa andũ na kũria kĩhoto gĩake gĩthingatwo na ihenya. Na kila mahali akienda ulikuwa unapata kama hakuna marafiki hapo hapa na pale. Kila mahali, hata saa hii, hata wazee wenyewe wakikuja hapa watasema huyu kijana alikuwa kijana mzuri. Tunakilani sana na tumeona kwamba waliokamatwa ni kidogo na ni wengi wahusika. Tunaomba serikali ya Kenya wote walioshiriki hicho kitendo wakamatwe na haki itendeke. Tunataka haki ya mtoto wetu Albert Ojwang itendeke, na hata sisi roho zetu zitatulia. Sisi tunaongea kama wanakilifi, tunalia. Girifotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Raia atatũ nĩ maikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ itiganĩte Nairobi. Gũkĩrĩkana nĩo maheirwo wĩra wa kũhũra Albert Ojwang arĩ rũmande ceceni ya Central thutha wa ũrĩa acokire gũkua. Kũrerĩkana atĩ atatũ acio nĩ gũikio maikĩtio ngono na mahĩtia matiganĩte no marĩ thĩiniĩ makĩheo wĩra wa kũhũra Ojwang. Ũhoro ũrĩa umbĩkĩte rĩrĩ rũhonge rwa IPOA rũrateng'erania na ũthuthuria wa njũragano ĩyo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Central County-inĩ ya Nairobi nĩkuo Albert Ojwang arerĩkana ahũrirwo nĩ andũ mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa ceceni ĩyo o take. Kũrerĩkana ekwĩrwo acio atatũ maheirwo wĩra wa kũhũra Ojwang, ũndũ ũrĩa wonanĩtie atĩ kũrĩ abithaa mũnene waheanire wĩra ũcio tondũ mwĩkwĩrwo ndangiuma rũmande atarĩ na rũtha. Ekwĩrwo acio atatũ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ithatũ ngũrani kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Mahingĩirwo ceceni-inĩ cia Kileleshwa, Muthangari na Kilimani. O ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, OCS wa ceceni ya Central Emmanuel Talam ahingĩirwo ceceni-inĩ ya Lang'ata etereire igoti rĩheane mwerekera wa kana nĩ egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo kana nĩ ekũrekererio rĩrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Ojwang ũrathiĩ na mbere. Rũhonge rwa IPOA na maabithaa a ũthuthuria nao nĩ marethana na maabithaa a borithi arĩa matwarire mwĩrĩ wa Ojwang thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi kaunti-inĩ ya Nairobi. Mamũkinyia kũu nĩrĩo athũrimirwo na kuoneka arĩ mũkuũ, ũguo nĩ kuga akuĩte mbere ya atwarĩtwo thibitarĩ. Ciũria iria IPOA ĩrageria gũcokia thĩinĩ wa ũthuthuria wa njũragano ĩno nĩ kũrĩa Ojwang ahũrĩirwo,
kana nĩ ahũrĩtwo rĩngĩ mbere ĩyo nĩ amamuhũrire na mahĩtwo wĩra ũcio no. Nĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra bũrũri-inĩ igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Ojwang, marakara makiumana na ũhoro atĩ akuire moko-inĩ ma maabitha a borithi arĩ ceceni-inĩ ya borithi thĩinĩ, na mbica cia CCTV iria ingĩateithĩrĩirie athuthuria gũcora mbica njega ya ũrĩa gwathire ciarĩ thoge. It's sad, it's so sad losing somebody in a way that doesn't. I just hope that everybody will come out and help us fight for justice. Yeah, I know that we can't bring his life back, but seeing him get justice and seeing those people that got involved being charged for what they did will at some point make us have peace of mind. So I'm really encouraging and I just want to speak to everyone from the bottom of my heart that if they can really come out and help us find justice for Albert, I'll truly appreciate. Maswali yangu bado yako pale pale. Yale niliuliza wakati akishikwa. Mashtaka ni yapi dhidi ya kijana wangu? Na mlalamishi ni yupi? Kinachosababisha kijana wangu kutolewa nyumbani mpaka Nairobi, makosa gani yana uzito wa kiasi gani? President Ruto mwene augite uthuthuria mũrikĩru na mũkinyanĩru nĩ ũgũtabanio. Albert Ojwang niwe wari mwana wa mũmwe wa baba wao Meshach Ojwang, atigire thutha mũtumia na kana kanini ka mĩeri 4. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho Mũriũki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gũkinya mwaka ũmwe kuma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kumũrũrũka na kũrũrũngana kũmenereria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. Ruo rwa mĩrũrũngano ĩyo no rũthiĩte na mbere kũhutia mĩtũrĩre ya aciari arĩa morirwo nĩ ciana ciao oro ũndũ ũmwe na arĩa magurarire. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Daniel Ndirango nĩ aratarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũcenjetie thutha wa kũgũrũ gwake kwa mũthũ gũkorwo gũkĩrathwo maita merĩ tarĩki 25 mweri ũyũ mwaka mũhĩtũku. Kamau wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Sometimes I demand to die. Thaa kenda cia muthenya tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka muhituku ni mathaa megũtũra meyandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma Daniel Ndirango, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ithe wa ciana 3, ũrĩa ũkoretwo atarĩ kũgũrũ kwa ũmotho hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya andũ ethĩ mũthĩ ũcio. Tucemanĩtie na Ndirango ũrĩa ũratũire akuaga mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa Nyahururu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere makĩharĩria we na bamĩrĩ yake gũthiĩ igongona rĩa kũngania mbeca cia kũmwethera kũgũrũ gwa gwĩkĩrwo nĩguo kũmũhũthĩria mĩthiĩre. No hihi gwathire atĩ agĩkora haha. Nguĩte mũrigo wakwa rĩ, ndambire kũigua ndaganda kũgũra ngĩrigwo ai nĩkĩ kũgeria gũstep ũguo rĩ kũgũrũ gũkĩrega gwĩka atĩa kũmove. Ngikirire rĩngĩ ngĩigua ai kaũndũ karĩa ndarĩ njũkĩhandaga ningĩ ndakaigua rĩngĩ kumbe nĩ rithathi ya kaigana ya kerĩ. Rĩu niĩ no kũgwa ndagũire. Kũgwa kũu nĩkuo kwarĩ kĩambĩrĩria kĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre wake, kuona thikũ 8 thutha ũcio marĩgĩtarĩ nĩ mamũmenyithirie matingĩahotire kũhonokia kũgũrũ kũu kũrĩa gwakoretwo kwambĩrĩria kũbutha. Niĩ ndiũĩ gĩtũmi tondũ niĩ ndiendeite mũndũ thakame, ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ndiathine yakwa niĩ ndũrĩte nyendete cai na cabaci gũkũ taũni, othe nĩ manjũĩ gwĩtanoka matatũ-inĩ. No nĩ ndi ndakĩhoya mũndũ, no rĩu niĩ ihinda nĩ rĩnditũhĩire mũno. Ndirango ũrĩa ugĩte ndanyitĩte itemi o rĩothe mũrũrũngano-inĩ ũcio na bata wa kũmathĩra bamĩrĩ nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie kũgeria gũtuĩkania gatagatĩ ka arũrũngani. Arauga mũtũrĩre wake ũritũhĩte maita 10 ma ũrĩa kwarĩ hau kabere. Nginya ndĩitũ mamenire tu thutha wa thĩ nĩ gũkorwo ndĩrera mũndũ ndeithie na kĩna ndirĩ na kĩna wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo akũria ũraingĩrwo nyũmba na kĩ aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Anajishukia yeye mwenyewe
tunakaa tunaongelelea, ache kujichukia juu. Nukanga namwambia vipi, hukuna mtu aunangi ajali pia mimi naweza ona sunona. Naona agĩethagĩrwo kũgũrũ gwa gwĩkĩra nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũng'etia kuma kaũntĩ-inĩ ĩno arĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo niĩ no nyende kuona thirikari ĩrĩa ĩyo ĩkĩhe mwana ici nini gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rũu nĩruo rũciũ rwitũ. Andũ aya mena ũũgĩ na ndũngĩhota kũmahenia. Ũkũmũhenia aingĩre macini-inĩ ĩyo yake ya thimũ kana laptop. Nĩ atĩa ũtakĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio? Mũthuri ena indo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. President William Ruto nĩemenereirie arĩa mararuta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia, akiuga matirĩ na mũbango wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Friends Workers Kithiwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lungali kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto augĩte arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro marahunjia irumi rumena nĩguo kũgayũkania Akenya na mĩthingi ya ũkabira na ndangĩheana wathani kũrĩ andũ ta acio. Mace Wadio Muriithi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Friends Worker Kithiwa Lugari kaunti-inĩ ya Kakamega, President William Ruto arĩ na atongoria kĩbĩri amenereirie arĩa augĩte marĩ mũng'ethanĩro-inĩ wa thirikari, akiuga matirĩ na mũbango wa gũtwarithia bũrũri na mbere o tiga kũgayania Akenya na ndarĩ bĩndĩ angĩmatigĩra thirikari. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Ni mtakubali hii story yao watu ambao hana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Agĩtetera thirikari nyandadoku, Ruto augĩte aretete atongoria kuma ciama-inĩ itiganĩte kũmũteithĩrĩria kũmba thirikari ĩrĩ na ũiguano, ĩndĩ ndegwĩtĩkĩra arĩa mataramwendera wega kũthoga thayũ wa Akenya na kũmaima ũthii wa na mbere. Kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula bamwe na atongoria arĩa mekumagarĩte Ruto magĩkindĩra ciugo ciake, merĩte president abinge matona baba amu maitho maciũra matirĩ magiria ng'ombe kunywa maĩ. Huwezi kukosa wale wanatukosoa. Na mimi niliambia rais wakati wa National Prayer Breakfast, Biblia inasema no weapon formed against you will prosper. It doesn't say no weapon will be formed against you. But when that weapon is formed, it will not prosper. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja marĩ na mũrunawe Fernandes Barasa morĩte thirikari kũrutũrũra arĩa othe marebithania na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na kĩboto kĩthingatio. Kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambao ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover-up. Kusikue na cover-up. Haki itende.
atongoria ma ithũĩro rĩa bũrũri meranĩire kũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari, makiuga nĩ monete ũrugarĩ wa maũndũ mothi wa na mbere marĩa mokanagia na gũkorwo thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kogina kuo munini wa President Professor Kithure Kindiki ni oreti a Kenya metikire kuhe thirikari kamweke kumirutira wira akiuga rĩrĩa President Ruto aiyũkirie thirikari ya Kenya yari handu horu kiwonjoria kuna thĩ yothe umĩte handu haritũ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kindiki akiaria kanitha-inĩ wa AIC kaunti-inĩ ya Narok nĩ augĩte atĩ mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte nĩ ya gũtigĩrĩra wonjoria bũrũri-inĩ nĩ warahuka. Munini wa President Kithure Kindiki ni anyitanire na etikia kanitha-inĩ wa AIC wa Nairigangare Narok irathĩro kaunti-inĩ ya Narok kuria oretia Kenya kuhe thirikari kamweke ga kuruta wira na nĩ mekuona maumĩrĩra ma thirikari ĩno. We must finish the course. We must stay focused to finish. We must stay focused until we finish, despite the criticisms. Kindiki ona akihoyagira thirikari mweke wa kuruta wira no arahite kiria arauga ni mageria ma kugacirithia wonjoria bũrũri-inĩ kuona Kenya ni ambatirite kuma haria yari makioya wathani. Uchumi wa Kenya kwa jumla ulikuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika kwa ukubwa. Mwezi uliopita shirika la fedha duniani limesema ya kwamba katika hiyo miaka miwili uchumi wa Kenya sasa umetoka katika sehemu ya 8 kwa ukubwa barani Afrika na sasa Kenya iko namba 6 barani Afrika. Munini wa President ni oretia Kenya guikara na urumwe na kuria tongoria kuhujia thayo. Wakazi walio wengi hapa Narok ni jamii ya Wamasai, hata kama kuna jamii zingine ambazo zinasema Narok ni nyumbani. Sisi tunasema kwamba mahali Mkenya hako, mahali amejipatia riziki, mahali ajipatia makao, mahali amepata kazi, mahali Mkenya hapo ndio nyumbani kwao. Atongoria arĩa mauma hamwe nake onao makiamũkĩra rĩtana rĩrĩ na kuria mũingĩ onaguo gũikarania na thayũ. Tuache mchezo, tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuwaombee Mungu. And then tuna cosmopolitans. So kupiga siasa hapa ni Mungu tu. Because you have to balance all interests. Now wait. This is really where the whole face of Kenya is. Kwa hivyo tunapoona naibu rais ambayo is an ambassador. Handũ Inooro TV kuma mwena wa Nairigangare kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbugua. Na ngatho Wanyũike. Atongoria a mũng'ethanĩro na makiria kuma kĩama kĩa Wiper nĩ mamenereirie gĩko kĩa kũragwo kwa Albert Ojwang makiuga ciĩko cia njũragano moko-inĩ ma borithi no nginya ikinye mũthia. Atongoria aya oho nĩ mehĩtĩte kwaga kũnyitanĩra na thirikari ya William Ruto makiuga nĩ thirikari ĩna thakame moko. Ikua wa Boshi nĩ gũtũharĩrĩirie ndeto ĩno. Kiumia kĩmwe rĩu kuma Albert Ojwang oragwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kumenereria ndeto ĩno. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. Serikali inajua. Na hivyo ndio tunasema maisha ya binadamu ni muhimu sana. Ndio Mungu akasema usiue. Nĩmokĩrĩire President Ruto makiuga ciĩko ici nĩwe ũracihe kanya ga gũtabanio, makĩendekithia mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat aikio ngono na hingũrĩrwo thitango. Lagat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. But anakatilia tu because they must be kushikali. Imetosha jameni, haistahili siku nyingine. Tupunguze. Huye unaemuua ni mtoto wa mama fulani. Huyo unaemuua ni mtoto wa mzee fulani.
huyo unaimuua ni bwana ya msichana fulani. Moritie munene wa borithi Douglas Kanja gutiga kuherithia maafitha a borithi aria matari na mahitia riria muhitia munene atigitwo na wiyathi. Mbona hawa askari wote washiko wadogo wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashikwa? We demand that justice be done. Na bwana Lagat aliyehusika stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted. Maugite ungumania, njuragano na kuhinyiriria muhuko wa Wanjiku ni mamwe ma maria thirikari ino ikireire makiria. Hii housing fund inasaidia nani? Nyinyi mko na manyumba. Housing fund hiyo ni biashara ya mwenyewe. Economic empowerment, unless it has changed meaning, haiko dishing out handouts. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. Oho atongoria mehitite na kuga yurage kiaga matingiingira thirikari neno kuona marauga iri na thakame moko. I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition of blood, ni Ojwang, and we issued a statement, kama official position. Maritio igogona-inĩ rĩa gwaka kanitha wa Salvation Army Corps mwena wa Karen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Na riboti ya Ikua niyo tukwamba kuhumuka nayo, ni tugucoka tucokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo tugathikora na tugicokereria. Arume kũrio meiturage nĩguo kũnyihia thĩna wa meciria. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondu Royco Cubes ciena iron, kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Spans comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Ruiru Mabati Factory, abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondu Royco Cubes ciena iron,
kwoguo igakuhe mayo magwicukuma na gutura wina hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Anuj, very we sawa, mutikamakenie ndire na uru. Kareke, ndurahota kurugama. Muti ungikenda wega ri, ndugautarire honge. Tondu watarira honge ri, ni ukunyihia maciaro ma. Elimu ira affect pituitary hypothalamus. Maundu macio ni matumagirira mundu rume na agaturethaga mwana na ndagiona. Igatho ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithi tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati atongoria a mung'ethaniro mathite na mbere na gukirira thirikari kumana na njuragano iria ikoretwo igitungio mbeu njithi guku bururi-ini kuri mutongoria wa kiama kia Democracy for Citizen Party DCP Rigathi Gachagua oritie urumu wa mavururi kuingirira ndeto ino iria aigite ni regete mithako. Ni anyititwo baru ni mutongoria wa People's Liberation Party PLP Martha Karua na abunge age magikinyiriria no nginya munini wa munene wa borithi Eliud Langat yeherie kurumira kuragwo kwa Albert Ojwang moko-ini ma borithi. Boni wa thuku ni wotoharireirie riboti ino. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua, Martha Wangari wa Karua wa kiama kia PLP, oro hamwe na atongoria angi a mung'ethaniro matinda kaunti-ini ya Kirinyaga kuha muingi kumanyita mbaru. Harambe! Gachagua ugite ati President William Ruto athiororokire bururi-ini wothe akimatha kura na akiranira kuhukia cieko cia njuragano indi riu thirikari yake ni iratabania ngero ici. Ni mundu ucio gwitwo Ruto twaturaga nake na twahitanirie nake kwenda kugania nyumba ino itu, akenda kugania Meru na Embu na ithuĩ atuhurithanie, tugicoka tukihitania anjia kuraga ciana. Ngimwira ndi mukristiano ndi muthuri wa mutungatiri, ni ndeto icio ndinginyitanira nawe nake lakame ya ciana icio citu kuma rĩrĩa aciũragire na rĩa koma. Gachagua ugite ati ni kuri na gikundi kia mwanya githondeketwo ni President William Ruto na kiria kiratabania njuragano ici. Hundreds of young people have been tortured to death by a special squad of 101 officers that was set up. Atongoria aria mumanite nake thutha ni makumithitie njuragano ici makiuga ati gutire mwana wagiriire kuragwo na makoria kanitha kwihanda na gukumithia cieko ici. Thirikari iroraga ciana ti thirikari ya kurumirira. Thirikari iroraga ciana ti thirikari ya kwekura citu. Mwanake ucio aretagwo Albert Ojwang no akorota mwana waku uria wonaga nyumba agikuinukira hwaini. Mwanake ucio baba wake araririre maithori. Ithe wa mwanake ucio gwitwo Ojwang ugire mokire mucii marora nyumba itu makiona tuburi to thina nyumba njaga, magikuwa mwana mukinjurage mwana wa mumwe. Ringienda kwira thirikari atiriri kitho no matena ciana na mwana wa muthini ungi mubutia mundu uria muribagiria ni Ngai uria uri iguru. Atongoria magikinyereria ati no nginyagia munini wa munene wa borithi Eliud Langat ainuke. Jana tumeona picha katika televisheni zetu vile kijana alipelekwa hospitali kama ameaga, na tunataka haki itendeke. Leo hii Eliud Langat angekuwa step down ama angekuwa amewachisha kazi, lakini wanataka kuficha ukweli. Ndio sababu wanazunguka but the Kenyans know the truth. Alituambia hakuna extrajudicial killing itawezekana kwa serikali yake. Leo anaua ama haui. Serikali ya leo inaua ama haiui. Leo tunaona vijana wanakamatwa usiku na mchana na wanafichwa miezi 2-3, wanatoka akiwa wamekonda kama uzi. Mwena-ini wake mutongoria wa kiama gia PLP Martha Wangari wa Karua akinyiriria ati mari hamwe ta mung'ethaniro ni meguthie na mbere na kurutithania wira nginyagia muthia riria magacagura umwe wa kurirokia federa na niguo mahote kuinukia President William Ruto. Na PLP gukorwo igicaria kura toria wonaga thura kuikiruta wira Kirinyaga giki
na bandu bothe bekuruga mundu wa DCP ne begukora na wa PLP no ndagika ya muthia nitukanyitanira tumenye no kirindi kirenda gwika atia. O Gachagua no kereirie atongoria a gicigo kia Mount Kenya aria maranyita thirikari ya President William Ruto mbaru akimeta endi ya rũrĩrĩ na kuria muingi ukamafuta wira irebe-ini ati ya kwamba akishindwa hata handover kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikwambie, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Adoina Inooro TV kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tuguthi na mbere ni ati mweri wa gatandatu o mwaka ukoragwo uri mweri wa kurumbuiania na ũgima wa meciria kuri arume na matura matiganite kaunti-ini ya Kajiado. Arume mari na mathina ma meciria, wagi wa mbeca, kuhurwo ni atumia, kwimumeke ya kwiyaria gatagati-ini ka maingi. Wacuka wa Kiari ni utuharĩrĩirie riboti ĩno. O uria matuko marathie matirukite noguo kuragia na gucenjia kwa maundu, thogora wa muturire naguo ugatindikiriria ingi kona-ini, na gatagati-ini ka maya mothe mionere ya mbeca mihuko-ini ya andu ni cenjetie. Wachilie umrembo. Mweri-ini uyu wa gatandatu tukirumbuia ugima wa meciria kuri arume na aria makoragwo mari gitugi kinene micii-ini, turenjera na kinyi kiria kiracungiriria mathina ma meciria kurio na aria twaraniirie nao mari na maya makuga. Kindu kiria muno kiracangira arume magakorwo na problem ya mental health ambayo ni maundu ma hakiri kumathumburari, ni maundu economic ni kuga ni maundu ma mbeca. Ugakora maisha ni mambatiriire muno, responsibilities ni nyingi, ni urathomithia, ni uragura irio, ni uragura ki, watuurie indo icio ciothe ri cigakorwo na goro nginya kuri uria we uhonaga mbia. Na muthuri ucio murigo wothe nginya cukuru nginya maundu mothe ni wagomeirwo aigireirwo, acoka avutwo wira na ne maviu nginya mabiacara ni murona methe muno kihinda-ini giki ti kwega, vururi ti mwega tondu biacara cithi uguo na depression na horo wa mental health ni wingihite muno, ni kuongerereka urongerereka kihinda-ini giki. Tirenda gutiga guikara uria maraikaraga, ukigeria ku maintain uguo ri ukagea na thina, no ni thina utaroneka na maitho. Riu tuikarangite ore ihinda rirathii na mbere ugituika damage ni undu uyu uri, riu ugoko gakorwo ni wagiire nginya thina wa mwiri, na nikio rona arume ingi guku uracamania na mundu ebara ni umuringaringe nigetha igue one ni muroranite no meciria matire hau. Kuhurwo na kuimwo mieke ya kwiyaria aricio ikuite mburitatha, nao aingi magetigira kwiiturura thina uria uthegeaga makiria, na amwe magekora maingiritwo na mutondo-ini wa njohi. Arume iria marahurwo matietekagira kwiyaria tondu ni mari thoni. Murume ni ari kindu gitagwo ni iguaga ucamba uria akoragwo naguo ri ndangienda ni ari kaundu kau akaigua angiaria te mwana ume kuga na arahurwo ni muka, ukona undu ucio ni akiraga muno, ona micamani-ini ukonaga no gukira akira akuaga na thina wake. Na korwo arume biu no mumire aria muhuragwo toti inyuothe mukihuragwo, aria muhuragwo umirai uga ni huragwo baba ndukurio, uga ni huragwo uteithike. Hihi hari maya mothe ni itemi riao gutigirira arume ni macokereria ugima wao wa meciria. Ti wira wa mundu umwe, no nginya mukorwo muri inyuothe. It's a concerted effort. Inyuothe mukanyitana, we ukagitira mwana waku, ithuĩ tukagitira mwana witu, na aria angi makagitira mwana uria ungi. Mothe kenda wa 10 ni ati arume ni moritio kwiyenda, kwiyaria riria mari hatika-ini niguo kugitira aingi kurika mutondo-ini wa murimu wa meciria. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kajiado, ngitwo Wacuka wa Kiari. Na tuguthi na mbere ni ati minista wa ugima wa mwiri Aden Duale niranire kunina migomo ire koretwo igumeire ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bũrũri-inĩ. Akiaria thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital, Duale no augite mutaratara wa marĩhi ma SHA no ukugacira na thirikari niranyitanĩra na thibitarĩ iria cia gĩthirikari nigetha kuhe motungata macio nigetha kuheana motungata macio. And the government has given high priority to all the industrial harmony in the health sector. And I want to report that under my leadership, working with the President and my colleague, the Minister for Finance,
in the year 2025-2026 national budget, we may have made a very deliberate allocation of resources to settle all pending arrears owed to healthcare professionals, to ensure the full implementation of return to work agreements. Na tugithi na mbere ni ati muthi wa maithe kaunti-ini ya Murang'a ukungũirwo mwena wa Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa maithe marĩa makoragwo na mawathe ngũrani matugĩtwo na indo cia kũmahũthĩra cia mĩhũthĩre hamwe na indo cia kũrĩa ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru na ũhoro wĩgiĩ tucokere tunge muhera na tore Victor Kĩnuthia aratarĩria thirikari nĩ neganirio nĩ kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo kũrĩ andũ arĩa mena mawathe budget-inĩ ĩrĩa ĩrathomirwo. Tauni ya Waranga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo muthi wa maithe ũkũngũĩirwo. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩoĩkaine ta Vipro Reach Out gĩkũrehete hamwe athuri arĩa makoragwo na mawathe ngũrani. Leo turaisa kwĩrwo manjĩrĩire na mandehera oroja. Father's Day yakwa nĩ njega biũ. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ũkiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia athuri aya wendo kuona aingĩ ao mationaga wa kũmaririkana. Na o ta ũrĩa gũtariĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe baba wa mwana atuĩka baba wa mwana rĩ tita ithuĩ mami nĩ tũroragwo mũno no baba rĩmwe nĩ ariganagĩra rĩmwe ũkarora ũkona baba nĩ ariganĩire ona mũthenya ta ũmũthĩ nĩ Father's Day ũkona ti aingĩ merwo happy Father's Day no ithuĩ twĩta manyina ma ciana nĩ twĩragwo mũno happy Mother's Day ona nĩyo most famous. In fact geria na andũ aingĩ mũno arĩa mokĩte kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ marauga matiyo nĩ kũrĩ kĩndũ ta Father's Day. Arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra manginya gũthutũkanio. Na andũ mathiĩ na mbere na kwenda andũ a mawathe tondũ andũ a mawathe nĩ matirikirwo mũno na nĩ makoragwo makĩmenererio mũno tondũ matirĩ handũ magĩaga na chance ya kwarĩria. Mũthenya wakwa nĩ wagĩrĩire mũno na Ngai athiĩ amarathime amongerere ingĩ. Na kuona arĩa mayũkio na njĩra ĩgwete nĩ makinyanagĩria iroto ciao ta arĩa angĩ mũingĩ ũrorio kũmonagia wendo. Saa zingine mtoto akikuwa kona disability mtoto ni wa mami kama ako hana shida. So saa ile pia fathers wana come in wanasaidia kutoa ama kubeba ile mark of shame isiende tu kwa mama peke yake. At least ina reduce and it also encourages kuona, it is encouraging kuona fathers being part of the society, especially penye kuna watoto wenye wako na special need. Oroho thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩra mbeca iria iranyihirio budget-inĩ ĩrĩa ĩrathomirwo cia andũ a mawathe icokio mbere hĩtũkĩtio na gũtuĩka watho. Ũngĩtua kũrora mwena wa thirikari rĩ ta rĩu finance bill ya mwaka ũyũ rĩ nĩ ĩrarengire harĩ budget ĩrĩa maheaga kĩrĩa disability mararenga 400 million. Ũngĩtua kwĩyũria nĩkĩ kĩratũmire marenge geretie kwĩyũria ngaremwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Waranga Mathioya kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthi na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu nĩ ũtũgĩrĩtie waki wa thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 4 ũrĩa wambĩrĩirie gwakwo itũũra-inĩ rĩa Wamagana. Thibitarĩ ũcio ũrĩa nĩ wa mũmwe na wa mbere wa gĩkĩro kĩu thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300. Na ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria nĩ gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ kũrĩa thibitarĩ ũcio wagĩrĩire nĩ gwakwo. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetu gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha gwakinya nĩ ũheani wa motungata kuona nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩtarĩ bengi kana sako kĩnyuĩro kĩa maguta na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoragwo mataũni-inĩ matiganĩte. Na rĩu nĩ hĩndĩ gĩkũgĩa na thibitarĩ wa mbere wa gĩkĩro kĩa level 4. Thibitarĩ ũyũ wa Wamagana nĩguo ũgũkorwo ũrĩ wa mbere wa gĩkĩro kĩu na ũrakwo itũũra-inĩ rĩa Wamagana na mũigana wa ciringi mirioni 300. Na thĩ itũraga so long as ndio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ no nginya tũtigĩre thibitarĩ ĩno nĩ tuoka na magathĩ kũmĩhingũra. Koguo akawanjikwa mbeca iria mũrĩona ndekĩra hau mũmenye tũrenda wĩra ũyũ wĩke atĩa, wĩra ũyũ ũthire na tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Tũtingĩgĩtũra tũthiũrũrũkaga handũ kĩ
handu hamwe. Muingi wa mwena uyu ugitugiria gwakwo gwa thibitari uyu kuona riria wabatara motungata makiria muingi uyu urohaga thabari na guthie gwetha uteithio ucio mwena wa uthaya kana thibitari-ini munene wa Nyeri Rifaro uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni. Thina muno magithi gwetha motungata ma thibitari iria cikoraihu ta PGH kana ta Mathari kana ta Mwai Kibaki Hospital, na koguo riria thibitari ucio tukuhiriirie twina ngatho muno na tukona ati bara iria turaruaga ni tuonete matunda ma no tukene handu ha guthiaga general ri ha ni hakuhi na nituguteithika neo ni kuhota gututeithia na yatuteithia mirimu ni kunyihanyiha kuo ngona ari wega twakirwo na equipwo nigetha maundu mothe maria mendekaga thiini wa General Hospital makorwo mari thiini wa thibitari ya Wamagana na no tuigue tukenete. Koretwo na ngucanio ya kuria thibitari uyu ungirakirwo kuona atongoria amwe marendekithagia wako itura-ini ria Gicira wodi-ini ya Guthigaki. Thibitari cia level 4 mostly maciakite kuria headquarter iri noguo niguo weka koguo gutire kirumi kingi kuria noguo wikite governor thibitari no ni tu ku make sure ne akinya level ino uko thibitari thaka muno tugiuka riu 2026 kuma inspect tucoka tuka 2027 tugiuka mundu ucio ndagakuhiriria handu hariku ndaka interfere na wira wa MCA. Muingi no uthingatitwo kwiyandikithia mubango-ini wa urigitani wa SHA niguo kumahotithia kwamukira motungata ma urigitani matekugieka muno ni marihi. Thaici ri register SHA yaku ri we register ri kaba wakora ndiuta wira ri gukira ruta-ini ngia kurihira 300 ni ndio sababu eta harambe eti oru uguo. Sisi watu wa Nyeri tumekubali SHA tutajisajili na nitule yandikithia kama mutire yandikithia urarega kwiyandikithia ni Ruto karwara urarega kwiyandikithia ni Gachagua karwara urarega kwiyandikithia ni Mutahi karwara inyue. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Na rivoti ya Theuri ni kwamba gutuhe ihumuka no tugicoka tucokererie na koguo ndugathi kurahe na tugicokereria Edwa gukenera miaka 73 ya kihiko. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njui ni unyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta uraihu waku kundu kwina thitima ciakanaga ta utheru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200 na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100 tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Pretesticular murimu wĩ thakame-inĩ ũra affect mbegũ kuri gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩo twĩtaga testicular na nĩ kuga atĩ ũũ nĩ wathe wĩ mbegũ-inĩ rĩu kuri gĩa gatatũ twĩtaga post testicular gatuĩka ndũrĩ na thĩna thakame-inĩ mbegũ itirĩ na thĩna no haha gatagatĩ waku na your partner he maũndũ maracũngĩrĩra inyuĩ kwaga kũgĩa mwana. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa maithe maitũ thĩ yothe bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Mũmũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩthurĩte gũkũngũĩra aciari ao na njĩra ya mwanya na gũkenera kĩhiko kĩao kĩrĩa rĩu kĩna mĩaka 73 nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa kũrĩmĩra wendo na kũnyitĩrĩra aciari akũrũ. Ona kũrĩ o ũguo mũingĩ nĩ ũrutĩtwo kũhũndũkaga na mũciĩ na kũrũmbũyagia aciari amu aingĩ ao nĩ matiganĩirio itua rĩrĩ. Riboti ĩno tũkĩharĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Hana Wanjikũ wa ũkũrũ wa mĩaka 90 na John Kĩnja wa mĩaka 97 na arĩa merohire ũhiki wao mwaka wa 2018 o marĩ matukũ-inĩ mao ma ũkũrũ monanĩtie hatarĩ nganja atĩ wendo no ũkũre ũngĩrĩmĩrwo na kũhandwo mĩthingi-inĩ ya kwĩhokana, kwendana na kuohanĩra, rĩu magĩtara mĩaka 73 ya kĩhiko. Nĩ igongona rĩharĩirio nĩ ciana na tũcukuru twa area ya mwena wa Mũmũ kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkũngũĩra aciari ao rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra mũthĩ wa maithe maitũ, kuona area ya matanahirwo na ciana 11 kũrĩa maugĩte ona gũtuĩka hĩndĩ ya mũthũngũ maũndũ marĩ maritaritũ marerire ciana ciao na umithio wa ũrĩmi matukũ-inĩ marĩa ngonia ya waru yaumaga 60. Nĩ twamarerire na thĩna tu tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ gwa thũngũ na ũkĩmenya hĩndĩ ya thũngũ gũtiarĩ ng'ombe atĩ ndere mwana na ng'ombe nĩ kũmarera na irio iria ndĩrarĩma na kũruga gatũrũ no gũtiarĩ iria no nĩ twahotire kũrĩma na kũmarera na makĩigana na magĩthoma tondũ rĩu matirĩ na ihinda rĩngĩ, ihinda rĩu tũhetwo nĩ Ngai nĩ tũmarore tũmendete ona tũkĩmenyaga ti itherũ ona ithuĩ noho tũrorete na ithuĩ ciana iria citũ ciĩ thutha no iria ũkona nacio gũtuma thutha igĩtũroraga. Riri ũyũ wao umanĩte na rĩrĩ nĩ kwenda mũthuri ũyũ wakwa na gũkirĩrĩria na tondũ ũrĩa ũhũthagio kaingĩ nĩ andũ ethĩ arĩa mena matanya ma kwambĩrĩria mĩciĩ, Kĩnja atarĩire rĩu atigĩtie o kwenda mũtumia wake matukũ-inĩ make ma ũkũrũ, akiuga nĩ athomithĩtie ciana ciake na tũcukuru kwĩhotha ngoro mwĩrĩ na meciria gwaka mĩciĩ yao hatarĩ itherũ. Na kumagia hĩndĩ ĩyo no mũthĩ tũtũroragio nake andĩthaigua ndakarĩtie nĩ njiguaga ndĩmwendete mũno na njiguaga atĩ no nyendĩ ũngĩgũkĩra ũyũ aca ona matukũ makwa nĩ mathire rĩu tũkwanĩire mĩrũmũ nake rĩu akĩmĩtie magego akĩrigwo kamũtũrĩ rĩu ndakiuga atĩ ngũmũrugĩra mbembe na kĩrĩa kĩ rĩu aruga kĩmito tũrĩ inyuĩ-rĩ tondũ gũtirĩ ũngĩhe rĩu ndangĩhenia na angĩhũna makĩria nĩngũmenya harĩ kanyamũ kangĩarĩte gatana kĩrĩa no tondũ rĩu tũtuĩmaga ithuĩ-rĩ akĩrigwo kamito agĩkima tũwaru kĩrima mbegũ tũragĩrwo tũwaru ũguo. Rĩu marathimĩtwo na tũcukuru na tũcũcũ 55 magĩtwo guka na cũcũ rĩa gatatũ. Thaa ici twĩtwo guka 55 na nĩ mwĩte
baba rĩa kerĩ ona nĩ mwĩte guka rĩa gatatũ. There is a great grandchildren arĩa meho thaa ici. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩtĩra aciari ao makĩria matukũ-inĩ ma ũkũrũ na andũ ethĩ gũthingĩrĩrio kũrũmia ndũgũ iria mangĩtĩra thikũ cigũka. No wega mũno gũcokaga na mũciĩ kuona aciari nĩ tondũ mũciari rĩrĩa wathi kũmuona aikaraga ena gĩkeno na matukũ make makongerereka. Kwĩ mathĩna angĩkorwo enamo na ndangĩhota kwĩruta, na rĩrĩa ciana ciathi gũcerera aciari ao nĩ mahotaga kũmateithĩrĩria. Ihiko icio rĩ nĩ ciarĩ na cama na ina cama na itũire ina cama. Cia rĩu rĩ matirakiranĩrĩria, a rĩu rĩ matirendana, a rĩu rĩ matirakira. Uria niĩ njugaga atĩ you have to listen and listen, tondũ tangĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ rĩ ndũngĩriconi maũndũ mega. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithĩra, kĩũria gĩakwa no kĩmwe, ihiko cia rĩu rĩ nĩ igakinyia mĩaka 70 gũthiĩ igũrũ. Tũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari gũkinyanĩria matanya mao ma bajeti ya mwaka ũyũ na gũtigĩrĩra mahoro mothe ma ungumania nĩ mathingwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũiga keheri-inĩ ka kĩmanjĩka kĩa mabilioni ma mbeca harĩ waki wa barabara thengia wa kĩgĩna gĩkĩ na hau kabere gũkorwo gĩtega kũrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega barabara icio irĩke no itigakorwo cirekerirwo bajeti-inĩ nĩgetha andũ mathiĩ meterere mbeca mwena ũrĩa macirutĩre mwena ũcio makiugaga nĩ bara maraka. Kwoguo kuga nĩ wa bajetera mau road nĩ ũndũ ũmwe na kuga nĩ na barabara ĩyo gwakwo ĩrĩke nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ. So let us give him benefit of doubt. Na rĩrĩa Nancy Auditor General onania ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte ũru rĩ thirikari ĩno ndĩrespondaga. Rĩrĩa Nyakango budget controller auga mbeca citiraerekerio kũrĩa kwĩna priority rĩ, we are not budgeting based on priorities of the citizens of Kenya. Andũ thirikari ĩno ndĩaragia. So no tũthondeke budget njega ũguo tũrathondekire tucoke twage accountability. Wĩra ũcio nĩ wa tũhũ. Hiyo bajeti tumeambiwa kwamba haiongezi ushuru, lakini hiyo bajeti inaongeza ushuru maradufu na haiongezi directly kusema kweli, kwa sababu msomaji anaona kama ile bajeti iko sawa, lakini behind the budget there is something called the finance bill. Ile finance bill inasema kwamba haiongezi ushuru directly, inaongeza ushuru kwa sectors za kama factory industries na manufacturing sector. Employers are the ones who are going to pay this. Na tũgĩcokereria Amos Kiprotich na Evelyn Chilchil kũhotana ihenya-inĩ rĩa Lake Olborosat half marathon. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukĩingira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ kũrorete kũgĩa na ndũgũmano gatagatĩ ga thirikari ya Naikuru na anyiti itemi sekta-inĩ ya mathako makĩria mũbira wa magũrũ thutha wa riboti kũhithũria atĩ thirikari ya Naikuru ĩrĩ na itanya rĩa kuoya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kĩharo kĩa Afuraha Annex kĩhũthĩke harĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, na ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria nĩ kinya rĩgũtũngio ũregani nĩ arĩa makoretwo makĩgunĩka na kĩharo gĩkĩ. Kuma mĩaka-inĩ ya 1948 bũrũri ũtarĩ wegwatĩra wĩyathi. Kĩharo kĩnini kĩa Afuraha Annex na kĩnene kĩa Afuraha citũire cikarĩire mũgũnda ũyũ ũrĩ wothe. Mĩaka ĩyo kĩrĩ gĩothe gĩgĩkũrĩkana ta African Stadium. Ĩndĩ mĩaka 77 thutha ũyũ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yarĩire mũbango wa kuoya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kĩharo kĩnini kĩa Afuraha Annex nĩguo ũhũthĩke harĩ waki wa nyumba cia thogora wa thĩ. Nilipata post ya official kutoka county government ya kwamba
hii land yenye tumesimamia leo imekuwa repurposed, imepelekwa sasa, wanataka kujenga affordable housing hapa, project ya county government. Ni ikinya rirarakite anyiti itemi ruhonge-ini rwa mathako na ikuru makiuga matina kuruhanio mibango-ini iria irakinyaniria itua riri. Who told you can do that without public participation? And again, if you already did it, like Hassan alluded to, who did it? Who are these people who participated? Are they the stakeholders? Did you call the players who use this field? Did you call the coaches? Of course you didn't. Are we talking of impunity? Thirikari ya kaunti ya Nakuru ni ĩrĩga gũcabithia ndũmĩrĩri ĩno mũtambo-inĩ wayo wa Facebook. Riboti ĩgiĩ waki wa nyũmba icio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia gĩkĩ ĩndĩ gĩcoka gũtharia ndũmĩrĩri ĩno. Kuna kiwanja pale ya disability. Wakijenga affordable housing, hawa wale wa disability watachezea wapi? Sitting volleyball wataenda wapi? Na kuna kiwanja ya sitting volleyball pale. Kiharo gĩkĩ kĩa Afraha Annex gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ athaki a timu cia ligi ya ikero cia thĩ na ligi cia matũũra-inĩ. Na wona mũbango ũyũ warutithio wĩra nĩ cikwaga gwa gũthaganĩria ngucanio ciacio. Basi inamaanisha huu uwanja wa Afraha Stadium utakuwa international vile wewe umekuwa unatuahidi. Standard yake itakuwa imelose value. Hizo teams asitakuwa zinapata access kila time kwenda main stadium. So sitakuwa zinatumia hii ground kama home ground, sitakuwa zina host matches zao huko. Gerifotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Afraha Stadium mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na tugithi na mbere ni ati Amos Kiprotich na Evelyn Chilchil nio mahotanire ihenya rĩa Lake Olborosat Half Marathon riria rihanyukirwo umuthi rigitafanio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha akiuga muoroto wa ihenya riri ria kilomita ni guteithĩrĩria hari gutigirira iria ria Olborosat riria ni gĩtugĩ kimwe kia igucĩrĩrio cia ugendi ya kaunti. Mwandĩki witũ wa mohoro wa kũrĩa Nyandarua Peter Mwangi atinda akirumanira na mihango ino. Thini wa ihenya rĩa kilomita 41 mwena wa Rume, ateng'eri momĩrĩirie Riũa Iruru hamwe na ũcindani mũnene, na thutha-inĩ Amos Kiprotich ayũkia ũhotani akĩhũthĩra ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 3 na sekondi 7 aumĩtwo thutha nĩ mũrunawe kuma kambĩ ya Keringet Vincent Owet ũrĩa ũrĩkĩtie thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 3 na sekondi 16. Nakuo mwena-inĩ wa airĩtu Evelyn Chilchil ahotanĩte thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 12 na sekondi 28 aumĩtwo thutha hakuhĩ nĩ Jacqueline Chepng'eno ũrĩa ũrĩkĩtie arĩ wa kerĩ. Imekuwa tactical dogo, bidii, Mungu saa yote tu. Changamoto ni marathon, ukikanyaga ina slipa. Kukuwa position 2 lakini sikutarajia hata nikuwa hapo. Ni vile tulikuwa nimetrain na kujiamini, nikasema wacha niende nijaribu. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Tulipata machi ya kutosha. Course ilikuwa sawa tu. Tunashukuru sana kwa organizers ya Iris. Wameorganize vizuri sana. Akiaria thutha wa mbĩtĩka ici, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augĩte muoroto wacio nĩ gũteithĩrĩria kũhunjia bata wa kũgitĩra iria rĩa Olborosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Lucy Moita. No twende iria rĩrĩ rĩtagwo Lake Olborosat nĩrĩ iria rĩa kĩpekee thĩinĩ wa East Africa rĩa Highland Lake. Nĩrĩkoretwo na ũgwati wa kwenda kũũma kana gũthira. Ũguo ta andũ a Nyandarua tũnyitanĩire na Kenya yothe nĩtũrenda gũ-conserve iria rĩrĩ, na nĩkĩo thimu itũ ũmũthĩ ya second edition marathon human sport tourism and conservation. Na conservation of endangered species, kwĩna grey crown cranes, tondũ kwĩna habitat ya ndege ya nyoni ĩyo, na nĩ iria rĩkuĩte ona hipo nyingĩ mũno. Iria rĩrĩ na hipo hakuhĩ 500. Muoroto wa mahenya maya nĩ kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa Olborosat, na kũringana na thirikari nĩ atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo kũgitĩra ona nyamũ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Ngiribota Inoro TV kuma iria-inĩ rĩa Olborosat gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Kathia mwanya muno makiria ni gutikira kontania na ithu thini wa mutamburuko wa mohoro makiririmbi mathire tuwaro the matwandikira matongoretio ni mama Alma ni ngatho muno makiria Mrs Regina Waderi onawe ni ndakuona mundu gwitwo Dr Kamau kuma kure mwana wa Lanet ondo muna mundu gwitwo MC Chapo mundu gwitwo githua kuina wa Kamasharia Njoroge wa Takadero